Ceceni ya Inoro TV. Thiĩte na mbere gũtwarana ithuĩ gũkũ nĩ kwa Inoro TV, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana na nĩguo tugaga na kĩmonimoni wa Thursday, ũrĩa tũkoragwo tũgĩcemania o rũcinĩ kũrora maũndũ marĩa maregariĩka thĩinĩ wa thirikari citũ cia matũra, nĩcio tugaga the county government. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarora mĩtaratara ya gũthondeka budget. Ririkana tũkĩrĩ mweri ũrĩa wa gatandatũ, na o mwaka nĩ tũkoragwo tũkĩambĩrĩria mwaka ũngĩ wa thirikari ũrĩa wambagĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja. No nĩgetha budget ĩno ĩthondekwo, nĩkĩ na kĩ gĩkoragwo gĩgĩbatarania? Hihi nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo public participation? No kaigua andũ angĩ makiuga matietirwo ta mũingĩ gũthiĩ kũruta mawoni mao. Maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Niĩ rĩakwa ngetwo Ikua wa Mboci. Na toguo Ikua ĩkorwo agĩtarĩria, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Thursday tarĩki 5, kiumia tũrarete mũthenya o ta ũyũ tarĩki 12 nĩguo minister wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrekereria budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026, na nĩ budget gũkinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mathabu marĩa tũkĩrĩ namo nĩ ya tririoni 4.2, kũrĩa warora budget ĩyo thirikari nene ĩramũkĩra tririoni 2.4, no gwoka nĩ thirikari cia kaunti iramũkĩra birioni 405. Na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania, ĩ hihi mbeca ici nĩguo ikorwo ikĩgayanio ũguo, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Na oho no tũgũkorwo tũkĩũrania mũtaratara wa gũthondeka budget ĩno, tondũ wanjagĩrĩria o kuma mwaka wa kĩgĩna wambĩrĩria, ĩ hihi nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrorwo, nĩkĩ thirikari ĩkagĩrĩra, na mĩtaratara ya mwaka mũhĩtũku ĩ hihi nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio? Mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na we mwĩroreri witũ o hau ũrĩ, no ũkorwo ũgĩtwĩra ĩ hihi nĩ wĩyumĩrĩtie kũheana mawoni maku kana public participation, tondũ nĩ wakĩigua budget ĩrathomwo kiumia tũrorete, koguo nĩ kuga atĩ kũheana mawoni ma mũingĩ nĩ kiumia gĩkĩ. Nĩ wĩyumĩrĩtie we harĩa ũrĩ? Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ. Kate, toguo wakorwo ũkiuga, nĩ ndĩrona arĩa maratwandĩkĩra kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488, mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital tũrĩ o kuo. Ndĩrona mũtumia ũgwĩtwo Mama Shiko kuma Mũthara arauga twanaheana mawoni no matirũmagĩrĩrwo. Hihi maku nĩ marũmagĩrĩrwo? Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkĩrĩ namo, nĩgetha twarĩkĩrĩria twĩna ageni thĩinĩ wa studio arĩa megũtwĩra o manaheana mawoni na arĩa angĩ matwĩre kĩwatho gũthiaga atĩa, na tũrĩ ona arĩa megũgĩtwĩra manakorwo kuo nĩ ĩrũmagĩrĩrwo. Reke twambe tũrore marĩa twĩ namo, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Na rĩu tũkĩmũrĩka marĩa mareyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi kuma itũra rĩa Makurata mwena wa Mĩrangi-inĩ Ol Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩgunĩkĩte na ng'ondu mũthemba wa merino hatarĩ na marĩhi kuma kũrĩ kĩama kĩmwe kĩa kũnyitĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũteithio ũcio ũheanĩtwo nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia ng'ondu iria arĩmi mararĩma gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa kwamũkĩra mathomo megiĩ njĩra njagĩrĩru cia kũrĩithia ng'ondu icio na iria ciaganagĩrĩra mũno na matũũra marĩa marĩ heho ta kaũntĩ ya Nyandarua, amemba 30 a gĩkundi kĩa arĩmi kĩa Mũtarakwa itũũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ mamũkĩrĩte ng'ondu ĩmwe o mũndũ iria magũcoka marere, na thutha wa gũciara na ikundi ingĩ cikorwo cikĩgunĩka na ũteithio ũcio. Ciaciarana nĩ tũrĩ na model twĩtaga person ĩrĩa twarĩkia kũhetũkia ũmũthĩ kuma harĩa arĩmi arĩa nao marahetwo before, koguo nao nĩ marĩhotaga kũhetũkĩria ikundi ingĩ, koguo nĩ tũgũkorwo na beneficiaries angĩ within no time ya arĩa megũkorwo makĩbenefit thĩinĩ wa Nyandarua. Andũ arĩa matarĩ ikundi nĩ marorio na njĩra nene mũno, especially the Donkey Welfare Group mejiunge, na arĩa matarĩ ngurubu-inĩ a gũkũ county magerie kwĩjiunga ngurubu-inĩ, tondũ ndũngĩteithĩka wĩ mũndũ individual. Maũndũ marĩa makoragwo mekuo ũgĩteithĩka thĩinĩ ona county kana rĩngĩ thĩinĩ wa ikundi cia organization, no ũteithĩkire wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩkundi. Nĩ tabarĩra ĩgwetetwo gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kuona ng'ondu cia merino nĩ ciciaranaga na ihenya na ningĩ guoya wacio na nyama nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũguo mũrĩmi no ahote kuona umithio wacio na ihenya. Igũtũteithia kũ boost activity cia gĩkundi, maũndũ marĩa twĩkaga, na mbũri icio nĩ ciagagĩrĩra nĩ rĩera rĩa gũkũ, nĩ ikũraga narua, nĩ njega cia nyama, na nĩ njega na maguoya, na no ikũguna memba itũ. Nĩ ikoretwo ci ũteithio kũrĩ ikundi iria ikoretwo nacio, nĩkĩo na ithuĩ twaugire nĩ tũkwenda nĩgetha tũgĩe na mbegũ ciacio nĩgetha iciaranange. Haya, ciakinya mwena wa nyama, mbũri ĩyo nĩ ĩihũragia na ihenya, na ĩgakorwo ĩ mbũri njega, nditũ wega, na nĩ ikũraga na ihenya. Arĩmi matũũra-inĩ nĩ matarĩtwo kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makahota kwamũkagĩra ũteithio ta ũcio na njĩra hũthũ, kuona no hinya mũndũ akĩgunĩka arĩ wiki. Na nĩ ndĩrerĩgĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere atumia nĩ twatuĩka empowered, na no tũgũcarĩria atumia angĩ nĩgetha onao matuĩke empowered, nĩgetha mũtumia rĩrĩa rĩothe anoyo na igũrũ, nĩ ndĩretĩkia bũrũri wothe nĩ woyo na igũrũ. Ũmũthĩ ndainũka na mbũri yakwa na ndacokeria gĩkundi gĩkĩ ngatho mũno makĩria. Ona andũ manyitane nĩ magũteithio nĩ gĩkundi, no mũndũ ũmwe ndangĩteithĩka, no nginya andũ othe manyitane nĩgetha mateithĩke. Ithuĩ tũrĩ amwe tũtirĩ twateithio rĩngĩ, na twambire kuona ũndũ ũyũ nĩ wa bata tondũ gĩkundi gĩkĩ kĩna maũndũ maingĩ, kĩrarĩithia njũkĩ, nĩ kĩrahanda mĩtĩ, nĩ tũrambĩrĩria na mũrandi wa mbũri, na kuma mbũri harĩ ona ũndũ ũngĩ nginya gũkomberwo mbia. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrigita mahiũ, thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ĩheanĩte ũtungata wa njanjo kũrĩ amemba a gĩkundi kĩu, na oho maabitha a rũhonge rũu makeranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩmi acio. Thirikari mĩrango itũ nĩ mĩhingũre ũhoro wa gĩthomo kĩa ũrĩithia, ũhoro wa ndawa cia mĩnyoo, ũhoro wa mĩrimũ, mangĩungana ta ikundi nĩ tũrĩmathomithagia hingo ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure kuma Nyandarua. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Nairobi, aikari a mĩhang'o nĩ marateta nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa tũrĩa nĩme arĩa maraingĩrĩra thũgũrĩ ya ũtambia wa maĩ na gũkunderia mĩeke yao ya gũtambĩrio maĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Aikari aya nĩ makaire anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maĩ rwa Nairobi kũihũria ithenya rĩrĩ rĩa wagi wa maĩ na ihenya o ũrĩa kwahotekeka, kuona amwe ao maugĩte nĩ marĩhĩte gwĩkĩrĩrwo maĩ kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, no ciĩranĩro ici itirĩ ciahingio. Rĩu makĩheo thikũ 14 nĩguo rũhonge rũrũ rũkorwo rũgĩtambia maĩ. Sisi kama raia wa Mihango tutatoka nje wote na tutakuja kubomoa hizo pipes zinaenda mali kwingine na inatuacha hapa. Mathina maria twina muno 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 ni kwaga process njega ya kanjũ, matira process uria kwagiriire to matira marahe andu favoritism, no ena kindu no gwika atia nigetha rute kindu ona ruta kindu ekirwo mai. Riu kuma ndu tuuga tutikuruta kindu, but we want water, ni turenda mai ta ira tondu ucio niguo thina twinaguo. Mĩako ĩno yothe yakĩtwo twĩ gũkũ na nĩ mahĩtia manene mũno angĩkorwo kuma mĩaka ĩyo yothe gũkũ gũtirĩ kwagĩa sewer line, gũtirĩ kwagĩa maĩ mega mangĩhota kũnyuo nĩ andũ, tũkoretwo na mathĩna macio mothe. Koguo rĩ, kuma rĩu andũ a mĩhang'o nĩ magĩrĩire nĩ kũheo service ya maĩ matheru, nĩ magĩrĩire kũheo sewer line nĩgetha gũikare ta kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na ũmũthĩ ũyũ nĩtũrenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ gwathondekirwo itangi rĩgĩkĩrwo gũkũ kwa jeshi, gũkĩgĩa na reservoir ĩ kũu, na he mĩbaibũ ĩthondeketwo, baibũ cia maĩ cikĩrĩtwo gũkũ matũra maya maitũ, no tũthiĩ tũranyua maĩ macio. Ũmũthĩ nĩtũgwĩtanĩte tũrĩ aikari a itũra rĩrĩ na twauga no nginya tũke twĩte andũ a Nairobi Water na general manager nĩ okire ũmũthĩ na nĩ twarie ũhoro wa ũrĩa andũ a mĩhang'o magũteithĩka na magĩe maĩ. What we have agreed with the customers is first we are going to open a satellite office in Mihango Karagita Stadium, where all the customers will be going to get their problems resolved. Two, we have also agreed that we will be giving them water 3 times in a week. 4, we have agreed that we'll ensure anybody who has paid for water and sewer, they are connected immediately within the next 2 weeks. Tukiuma nja wa bũrũri o hanini, minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩ anyitĩte itemi mũcemanio-inĩ wa kĩũngano gĩa 13 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Lusaka, Zambia. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Zambia, Musalia augĩte atĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ Afrika nĩ ĩrĩ na arũgamĩrĩri erĩ aitĩ ndũgĩru kanjũ-inĩ ya ũgitĩri, amu nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio gwa kahinda ka mĩaka 20. Oho augĩte atĩ nĩ magũtigĩrĩra atĩ Afrika nĩ yaheo mweke wa gũkorwo na abithaa angĩ 5 a ũgitĩri arĩa marĩkoragwo makĩrũgamĩrĩra Afrika yothe. In the 60s, they made some adjustment. Africa was left out. And to this date, Africa has not had any representative within the United Nations Security Council on a permanent basis. So this is what we seek to address. So the Africa position has been firmed up. We are seeking 2, this is the common African position, 2 permanent slots in the UN Security Council. And we are also saying that Africa should have 5 non-permanent security slots. That means each region is covered within the continent. And that is what we are pursuing. Hau mwĩroreri nĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ haha nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũharĩrĩria wa bajeti o hamwe na ũguni wa bajeti ici na mĩtaratara o hamwe na mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ wĩgiĩ bajeti ici. Tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria bajeti ya bũrũri o hamwe na bajeti cia kaunti itiganĩte, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya ĩ hihi mũingĩ nĩ ũtaũkĩtwo ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ bajeti, na oho nĩ tũrĩ na atongoria gũkũ magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti ĩno na njĩra ndikandikĩru. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũikĩria ikuo mwaro nĩguo ũkorwo ũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Kate, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ya mwanya na ngũnyite ũgeni mwĩroreri o we ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, na ngũririkanie namba itũ no ĩrĩa 2 2 4 8 8, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri itũ nguhĩ, na wathi kũrĩa kwa YouTube ona kuo tũrĩ o kuo na Citizen Digital nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ici. Ta ũrĩa twakorwo tũgĩtarĩria, tũrarora mĩtaratara ya ũthondeki wa bajeti, na bajeti iria ĩ nacio haha nĩ kũrĩ andũ makĩrigagwo ka bajeti kwĩna ya national government nĩyo thirikari nene na thirikari cia matũra. Icio nĩ ciũria tũgũkorwo tũgĩgũcokeria, na ũririkane andĩki aitũ makĩrĩ kũu matũra-inĩ. Tũkĩambĩrĩria nyambe ngũhutĩrio hanini bajeti ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire gũthomerwo ya bũrũri nĩ bajeti ya tririoni 4.2, na bajeti ĩno nĩ ĩrakĩrĩkana ĩrĩ na ihoro rĩa birioni 876.1. Twaingĩra maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ ũhoro wa ĩgiĩ thirikari cia matũra, na nĩcio cikĩgaĩirwo kĩgĩna kĩa birioni 405. No mĩtaratara-inĩ ĩno nĩgetha tũkinyanĩrie bajeti ĩno ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũruta wĩra, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere? Mwena wakwa ndĩna onjoria na no atongoria mbeũ njĩthĩ arĩa megũkorwo magĩteithia gũtũtaũkithia makĩria. Hihi we Wanjikũ nĩ ũkoragwo ũgĩkinyĩrwo mĩtaratara ĩrĩa rĩrĩa ĩrarĩrwo ya gũgĩthondeka budget? Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, Wawerũ Kĩmani, ũkĩrĩ mwonjoria na oho ũkĩrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na ngwamba kwambĩrĩria nawe itanathiĩ kwĩ Alex. Rĩrĩa budget ĩno ĩrathondekwo na makĩria kũrĩa matũra-inĩ, ta rĩu atongoria aitũ MCA aingĩ nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka na kwarĩria mũingĩ nĩ ũndũ wa budget ici, nĩ public participation ici nĩ irekwo na njĩra yagĩrĩire na makĩria kũrĩa umĩte? Thengiũ mũno ũndũ gwĩtwo ikua. Niĩ ũrĩa ingiuga no njuge ta rĩu kũrĩa nyumĩte ndiguĩte maũndũ ta macio, na mũingĩ wa gwakwa ona matiũĩ kana kwĩna mawoni maroywo, tondũ ũkoragĩrĩra mawoni thĩinĩ wa thirikari itũ ndĩheanaga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Ũgakora rĩngĩ bajeti yahĩtũka we ndũnamenya kana nĩ ĩhĩtũkire. Andũ arĩa maroka gũkwĩra kana arĩa matũmĩtwo moke makwĩre kũrĩa matũra-inĩ atĩ bajeti ĩrenda ũũ kana ĩrabatara mbeca ici kana nĩkĩ kĩrarutwo kana nĩkĩ kĩrongererwo rĩ, andũ acio matihotaga gũkinyanĩria ũhoro, reke ngwĩre. Na makĩria ya ũguo, ta rĩu thaa ici ndaigua waiga atĩ nĩ kũrĩ na mawoni maroywo kana nĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo matũra-inĩ, niĩ ndireciria maũndũ macio marekwo Kenya no makorwo marekwo kũndũ kũngĩ, tondũ niĩ ndiguĩte kũndũ na kũmwe mawoni maroywo. Ona ta niĩ ta rĩu na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi, ndiguĩte ona MC ona ũmwe nginya ũrĩa wa gwitũ ũiguĩte atĩ nĩ agũthiĩ kwĩra andũ atĩ mawoni maroyerwo handũ fulani. Ona andũ matiũĩ. Rĩu ona andũ maraigua na media atĩ kwĩna mawoni maroywo ma bajeti ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩũka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtaratara ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩheana wa kũmenyithia mũingĩ rĩ, ndũkoragwo wĩ mũkinyanĩru, tondũ ũkoragĩrĩra rĩngĩ handũ ha thirikari ĩheane mũtaratara mwega na yuge nĩ kũna gũgũthiĩ kũrerwo mawoni rĩ, ũmenyagwo nĩ andũ erĩ kana andũ atatũ, acio nĩo thirikari ĩkuga nĩo bũrũri. Rĩu ũgagĩkorera nĩ kĩrwĩhĩtũka kĩndũ we mwenyewe ona ũtekũmenyaga, na rĩngĩ ona ũrĩa ũgũthiĩ kũmenya rĩ, arareherwo maratathi maingĩ mũno. Ũgĩgathoma maratathi macio rĩmwe rĩmwe nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩ harĩa ũguo rĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa mũikari. Ũguo nĩ kuga bajeti ndĩrĩ yahotekeka kũmenyeka nĩkĩ gĩ thĩinĩ na nĩkĩ gĩtarĩ ho. Ũkoragĩrĩra twoka twerwo kĩndũ kĩrĩa, in fact, ona maũndũ marĩa meho rĩ, nĩ kũhumbĩrwo mahumbagĩrwo, ũkareherwo marĩa mega me haha igũrũ, marĩa mega me haha igũrũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthondeka na ĩkorwo na mũtaratara mwega, okorwo nĩ atongoria, na mũno mũno matige kwĩhokera ma MCA, tondũ rĩu thaa ici MCA kũmũnyita nĩ ũndũ wĩna hinya mũno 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 mũno, tondũ ũramwetha akona tarĩ kũmwĩtia ũramwĩtia kũringana na moritũ marĩa marito marĩa mekuo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, MCA nĩ agĩrĩirwo nĩ ehererio maũndũ macio ma kwĩra mũingĩ atĩ bajeti ĩrathiĩ gũthomerwo kũna, tondũ ona thirikari ĩyo yenyewe yera andũ atatũ ĩka-advertise harĩa nĩ ĩrerire andũ. Ũguo nĩ kuga na we ta rĩu niĩ mwenyewe ndiũĩ kũrĩa mawoni ma gũkũ Nairobi maroerwo kana mawoni marĩa maroerwo ma budget kana kũrĩa andũ mararutĩra mawoni mao, tondũ na angĩkorwo ndimenyete rĩ, ũrerĩgĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩna harĩa thĩinĩ rĩ, nĩwe ũkũmenya ũhoro ũcio. Reke tũigue Alex Mũrĩithi. Ĩĩ, thengiũ mũno. Ah, ngũnyite ũgeni gũkũ gwa studio cia Inooro TV. Thengiũ mũno, Ikua. Ndaigua Kĩmani akiuga we ona ndoĩ ũhoro wa budget kũndũ mawoni maronganio. Nĩguo, We nĩguo. wĩ mbeũ njĩthĩ na ũrĩ o mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. He kĩndũ gĩtagwo civic education. Exactly. Mathomo maya nĩ marakinya kũrĩa matũra-inĩ na makĩria kũmenyithia mũingĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka na makinya marĩa marabatarania nĩgetha gũkinyanĩria budget? Thengiũ mũno, Mr. Ikua, nĩ kamweke kau wahe. Na itanaingĩra harĩ ndereti-inĩ, reke nyambe ngeithie mũtwĩroreri na ndĩmwĩre thengiũ mũno nĩ gũkorwo arĩ haha mĩaraho ya ũmũthĩ. Ndĩ kũrĩa mũciĩ baba anjĩraga atĩrĩrĩ, kwaria nĩ kwendana, na akĩnjĩra ita rĩtarĩ ndundu rĩ, rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Naho akĩnyongerera atĩrĩrĩ, atĩ kwa mwaria gũkĩũra rĩ, kwa mũkiri kuorire tene. Kuoguo ndeto ici nĩ cirehete mĩtheko na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka na hĩndĩ ya itherũ. Kuoguo harĩa tũkinyĩte rĩ, harĩa budget ĩkinyĩte rĩ, twĩna mweri ũmwe, ona ti mweri ũmwe, it is less than one month, tondũ budget ĩno ĩkorwo nĩ ĩrahĩtũka rĩ, ĩgakorwo ĩ applicable kuma next month, mweri wa July ũkĩanjĩrĩria. Kuoguo harĩa tũkinyĩte rĩ, maũndũ harĩa tũrĩ tũbatiĩ kũmamenya ndeto cararũ cararũkũ. Wanjũria kĩũria kĩega mũno atĩ ũhoro wa civic education, na kũ public participation na maũndũ maya kũgereke mũingĩ wothe ũmenye maũndũ. Wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Ikua, nyambe ngũcokia na thutha rĩ, just last week twakorwo na cira mũnene mũno wa just this lady ũgwĩtwo Rose Njeri, arakorirwo agĩthiĩ through maũndũ ma thirikari na gũtwarwo igoti-inĩ because of just availing the information, kũrĩ mũndũ wa nja, ĩtiguo na but tukarigwo atĩrĩrĩ, thirikari angĩkorwo ĩna a better interest na gũteithia mũingĩ rĩ, nĩkĩ ĩrakĩgeria atĩ mũndũ ta Rose Njeri gũ publicize maũndũ maya ma information, maũndũ maya mothe? So tukaigua twĩna kĩeha tondũ thirikari ũrĩa ĩkaga rĩ, during this public participation kana maũndũ maya rĩ, thirikari ĩno itũ is a very cunning government, I tell you, Mr. Ikua. Maũndũ mayo ndĩreka ĩ transparent na maũndũ mangĩ. So for instance, akorwo nĩ maũndũ maya ma ũguo Mr. Waweru arauga atĩ tũtirakorwo tũkĩ informwo ũrĩa public participation ĩrekwo rĩ, maũndũ maya thirikari ĩthiaga ĩgathura andũ kana ĩgacagũra ituo cigana ũna na ĩkarehe nginya andũ arĩa mekwĩrwo ũrĩa mekuga na ĩkamera mekũnjandiria na maũndũ maya megiĩ maũndũ maya, but literally deep down in the context, maũndũ marĩa mabatiĩ kwarĩrĩrio rĩ, matirakorwo me addressed. The problem we have as the generation or maybe as the young people, nĩ tũraigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno, but the thirikari yo yenyewe na andũ aya angĩ arĩa maragĩ frontier na kũ push maũndũ maya ma thirikari rĩ, na about the budget na ma whatever rĩ, Nĩ marakorwo magĩ paint is at the positive. First of all, nĩ tũbatiĩ twambe to understand atĩrĩrĩ, for the recent past, our parliament or maybe our National Assembly nĩ ĩbĩrĩte mũikari wa Kenya mũno, because most of the things, actually, that house of ours, it is where most punitive taxes are coming from, ĩtiguo? Na rĩu tũgakorwo twĩna, we have lost hope with our government and even our house of parliament, which should actually be actually kwarĩrĩria mũkenya. So thaa ici tũraigua atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta a Kenya kana we as the youths, we are actually left on our own. So ithuĩ enyewe tũra rely on our little sources that we should use to just air our information. Tugathiĩ na mbere tukaigua atĩrĩrĩ, in this very finance bill kana this whatever that is coming, nĩ marenda bado hold on this, maybe about digital and maybe about the internet things, nĩ marageria gũkatil. So nĩ tũrafeel the government is still trying. Nĩ ngũcokia thutha. Yes. Tondũ wahutia ũhoro wa digital communication. Yes, sir. Mwaka wa kĩgĩna mũhĩtũku wa 2024-2025, mbeũ njĩthĩ nĩ mwaingĩrire mũno mĩtambo-inĩ na makĩria TikTok nginya gũthomithia andũ. Nĩguo. Nĩ ũrona tarĩ kĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi thirikari ĩkĩenda kũhũrana na ũhoro wa digital? Wa mbere, Mr Ikua, ũndũ wĩho na wĩiguĩkĩte kũrĩ atongoria aitũ, actually our minister, Mr Kabogo wa ICT, right now, just the other day, nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ makageria gũkab kũnyihia ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. So that is like threatening the young generation, because that is our place tũbotete gũfind nĩko tũra source information, tũkahota gũ-spread na gũthomithania. By the way, for your information, Mr Ikua, much of the civic education, we are getting it from the social media platforms. Ona ti platforms cia thirikari. The government ĩpublish, ĩra publish maũndũ just limited, na maũndũ marĩa marenda. So ũgakoraga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ nĩ tũrahota kũhunjanĩria na the social media platforms. So na thaa ici tũraigua atĩrĩrĩ, in this very finance bill, nĩ marenda kuongerera the taxes nĩgetha atĩrĩrĩ, tũkorwo tũkĩ incur a lot of charges, tũkĩingĩra online. So the minimum amount ũrahũthĩra cia kũgũra bundles na data rĩ, tũgakorwo nĩ cirongerereka. So marenda kũgeria atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na kĩndũ kana mũndũ mũhinyĩrĩrĩku rĩ, ndarĩkoragwo na access ya information. Wa kerĩ, ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, matirĩ maranoga nĩ ũhoro ũcio, bado nĩ marenda gũthiĩ na mbere ona kũrĩ social media kana tuge ici nyũmba cia ũkinyanĩria rĩ, nĩ marenda gũkoragwo atĩ nĩ mara access your privacy na maũndũ ta macio. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgũkinya nginya rĩ atĩ nginya information yenyewe atĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩgaĩrwo andũ kana kũheagwo andũ na njĩra ĩtarakinyanĩra ũrĩa gũbatiĩ? Ĩkĩra koma hau. Yes, sir. Ũcio nĩ uge wa Alex Mũrĩithi. Ĩni. Gĩtombe tũteng'ere mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũcemanie na Kate Muthoni na timu yake nĩgetha tũmenyithie arĩa menao na tũgĩthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na makĩria tũkĩenjera makĩria haha ha mĩtaratara ya ũthondeki wa budget. Kate, mwaro nĩ waku. Thank you, thank you muno, Ikua. Na nĩ mwagĩkorwo mũgĩtwanjĩrĩria na njĩra njega nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ makuana atĩa. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa studio, mwĩroreri, ndĩrĩ na ageni erĩ. Ũmwe wao nĩ Mũrũngi Ndai, nĩ akũnjĩra kana nĩ ndagĩkorwo ngĩtamũka rĩtwa rĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio arĩ CC wa kĩgĩna kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na oho nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩreĩta Ecocap, na nĩ kambuni ĩrũgamagĩra maũndũ, ĩtaranaga maũndũ megiĩ mathabu na ũhũthĩri wa mbeca. Na oho nĩ tũrĩ na wakiri Njiri, ũcio nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ciĩgiĩ ĩ hihi thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra watho guoka nĩ ũkinyanĩria wa bajeti ĩno. Na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na ndereti itũ. Na Mũrũngi, ndĩrenda twanjĩrĩrie nawe tondũ wakĩrĩ haha nĩ wakĩrĩ thirikari-inĩ, no ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria ĩ hihi mĩtaratara ya gũthondeka bajeti yanjagĩrĩria ha? Nĩ mũtaratara woyaga mweri ĩ, nĩ mũtaratara woyaga ihinda ĩ, kana wanjagĩrĩria ha na nĩguo hakinye nginya handũ ha kuoya mawoni ma mũingĩ na bajeti ĩyo ĩkorwo ĩgĩpresentwo kũrĩa mbunge-inĩ? Mbere, thengiũ mũno, Kate, nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na atazamaji aitũ othe ndamũgeithia. So bajeti ĩkoragwo ĩgĩthiĩ mwaka mũgima, reke nyambe njuge ũguo. No harĩa bajeti yanjagia nĩ mweri wa kanana, mweri 30 rĩ, nĩ ũndũ ndanaruta wĩra ũcio ndĩ ta CC wa finance. Mweri 30 mwaka wa kanana rĩ, nĩrĩo CC wa finance kana mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna nginya national government andĩkaga marũa kũrĩ departments ciothe na kũrĩ agents ciothe, akamera nĩ tũrenda kwanjia gũthondeka bajeti. Na harĩ circular ĩyo ĩtagwo budget circular rĩ, ĩkoragwo na nginya dates nĩ rĩ mũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa nĩgetha kũrehe departments ciothe hamwe. Kuma hau ũguo rĩ, nĩ hakoragwo na document. Ĩyo document, kwanza twambĩrĩrie rĩ, ĩkoragwo ĩgĩthondekwo ya mĩaka ĩtano ĩtano, ĩtagwo CIDP, County Integrated Development Plan. Rĩu rĩ, gacunjĩ kayo, nĩ ũndũ ĩkoragwo ĩrĩ ya mĩaka 5 rĩ, karengagwo gagatuĩka o mwaka o mwaka o mwaka, nĩko getagwo ADP, Annual Development Plan. Rĩu Annual Development Plan ĩyo rĩ, ĩgoka mweri wa 7, September. Yoka mweri wa 7 rĩ, nayo rĩu nĩyo rĩu yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ta menu ya indo iria andũ marenda gwĩkĩrwo: tũrenda bara, tũrenda maĩ, tũrenda indo icio ciothe. O hau hau ũguo rĩ, tũgĩthiĩ mweri wa 9 rĩ, rĩu hau rĩu nĩ hakoragwo na iratathi rĩngĩ rĩroraga bajeti ithatũ. Ĩroraga bajeti mbere rĩ, ĩrĩa tũrarĩ rĩ, nĩ atĩa ĩthiĩte na mbere, mbeca iria tũraugĩte nĩ tũkũhũthĩra rĩ, kana nĩ tũgũkorwo tuonete harĩ magoti na kĩrĩ, tũkinyĩtie ha. Ĩgacoka ĩkarora mwaka ũyũ, nĩ ũndũ andũ arĩa nĩ mauga list ya indo iria marenda nĩ ici rĩ, so nĩ mbeca cigana twĩ nacio. Magacoka o hau hau ũguo rĩ, ĩtagwo review and outlook paper. Ĩra review na ĩgeka ũndũ wĩtagwo outlook, kũrora na harĩa mbere. Still ĩkarora ĩkauga atĩrĩrĩ, na harĩa mbere nĩ atĩa tũrona? Kwa mũhano, nĩ tũrona ta thirikari ta ĩkuongerera magoti kana ĩtakuongerera, maũndũ ta macio. Kuma hau ũguo rĩ, hagathiĩ rĩu mwaka rĩu ũyũ ũngĩ, rĩu mwaringa mwaka rĩ, mũgathiĩ mwaka wa, I mean, mweri wa February. Mweri wa February rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo ceilings, ceiling na debt. Harĩ iratathi rĩtagwo County Fiscal Strategy Paper. County Fiscal Strategy Paper rĩ, ĩroraga atĩrĩ, nĩ mwagĩtwĩrire indo ici ciothe ciĩho, no mbeca iria twĩ nacio rĩ, cigana ũndũ mũna. Ũguo indo iria tũngĩhota gwĩka ta thaa ici rĩ, cigana ũũ. O hau hau iratathi-inĩ rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo harĩ iratathi rĩngĩ rĩthondekagwo magatwaranĩrio merĩ, iratathi rĩtagwo Debt Management Strategy Paper. Na hau andũ hau nĩho mariganagĩrwo mũno, nĩ ũndũ maratathi maya merĩ rĩ, rĩrĩ rĩa mbeca, kuga nĩ mbeca cigana twĩ nacio rĩ, bado no nginya riuge atĩrĩrĩ, harĩ deni twĩ nayo ya mũndũ Mathirĩ. kĩũmbe kana mathirĩ macio mothe. Rĩu mathirĩ macio rĩ, makarehwo harĩ Debt Management Strategy Paper, kuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ, twĩna mathirĩ ma birioni 1 na tũrenda tũmarĩhe ũũ mweri ũyũ, mweri ũyũ, ũguo structure ya kũrĩha. Rĩu twarĩkia hau ũguo rĩ, rĩu budget rĩu ĩkanjia rĩu gũthondekwo rĩu nĩ executive. Makarĩkia gũthondeka budget mweri 30, mweri wa 4, rĩu makanengera andũ metagwo rĩu assembly. Manengera assembly rĩ, rĩu budget ĩyo rĩu ĩgatuĩka rĩu ti ya executive rĩngĩ, rĩu nĩ assembly. Assembly nao rĩu moya rĩ, nao rĩu mageka rĩu other public participation, na nĩ ngũkwĩra harĩa hothe hakoragwo na public participation. Meka public participation rĩ, maka discuss, magathiĩ kũrĩ andũ mabatiĩ gwĩka ũguo, magacoka mweri 30 rĩ, rĩu makahĩtũkia, makauga rĩu ĩno rĩ, nĩ twahĩtũkia. Rĩu mweri 1 July rĩ, budget ningĩ rĩu ĩkanjia rĩu kũrutithio rĩu wĩra. Public participation rĩ, ibatiĩ gũkorwo kũringana na sheria ya mbere piũ rĩ, nĩ CIDP ĩgĩthondekwo, ĩrĩa ya mwaka mĩaka 5. Mĩaka 5, aha. Ũkauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mauma nĩ mauga ithuĩ rĩ, tũngĩenda kĩna na kĩna na kĩna na kĩna mĩaka 5 ĩgĩgathira. Public participation ĩngĩ rĩ, ya Annual Development Plan, andũ kuga atĩrĩ, nĩ ma nĩ ithuĩ twaugire, no twende tuongerere kĩna kana tũrutarute kĩna, nĩ twathondekeirwo kĩna. Magacoka kuma hau ũguo rĩ, nĩ mabatiĩ nĩ gũthiĩ rĩngĩ kũria andũ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa muonete gũthiĩte na mbere hau rĩu mũrathiĩ mũcoke. Rĩu ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩrĩ important nĩ ĩrĩa ya February, ĩrĩa ya CFSP, kana ya kũrora nĩ mbia cigana rĩu twĩ nacio, kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mbeca iria twĩ nacio nĩ ici, no maũndũ marĩa mothe mũrenda nĩ maya, so nĩ marĩkũ mũngĩenda twanjie? Ĩyo Aya, nĩyo nĩ public tũgũkorwo participation. tũgĩũka kũrĩ we nĩguo na tũkĩmenye ĩ hihi thirikari ĩngĩaga gũkinyanĩria ici ũraiga ADP, gũthiaga atĩa mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna. No ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, ndĩrenda tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi ehandĩte cemba nĩguo agĩkorwo agĩtũrehera uge wa aikari a kũu wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau, ũngĩkorwo nĩ ũranjigua, tũtarĩrie wĩkũ no ũtũrehere uge wa aikari a Nyĩrĩ. Thengio mũno, Kate. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa ngũkorwo ngĩnyitanĩra na gĩcunjĩ kĩa andũ ethĩ kana mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yũnganĩte rungu rwa gĩkundi kĩmwe nĩguo gũthũrimaga bajeti na gũthũrimaga mĩtaratara ya kĩwatho, nĩyo finance bills cia gĩbũrũri na iria cia kaunti. Koguo ngũkorwo ngĩaranĩria nao. Matwĩre bata wa gũkorwo magĩkuruhanio mĩtaratara-inĩ ĩno nĩ ũrĩkũ, na oho kana nĩ mathũrimĩte budget ya mwaka ũyũ ĩrĩ ya county na ĩrĩ ya kĩbũrũri, oho na mũtaratara wa kĩgĩna wa gwetha mbeca wa finance bill. Kwambĩrĩria na mũnene wao haha hamarĩtwa, wĩtagwo atĩa? Ũtwĩre kwa ihinda rĩrĩ mũkinyĩte hata andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkorwo mũgĩthũrima budget ya kĩbũrũri, ĩrĩa ya county, na oho bata wanyu gũkorwo mũgĩkuruhanio harĩ mĩtaratara ĩno. Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Paulo Ngũnjiri wa Ndĩritũ, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Tũrĩ under umbrella ya Young People Kenya Forum. Tũkoretwo tũgĩcemania mĩcemanio mĩingĩ ya gũthũrima budget ya bũrũri ona finance bill, ĩrĩa ya gũ finance budget. Na rĩu harĩ maũndũ mamwe marĩa tuonete twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ maratũhutia, na no nginya tũgerie kwaria na thirikari itũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nginya public participation. Recently haha Nyĩrĩ town nĩ tũrathiĩte public participation ya budget estimate cia kĩbũrũri, na tũraheana mawoni maitũ marĩa tũrerĩgĩrĩra thirikari itũ nĩ gũtuĩka ya gũkorwo ĩgĩtũthikĩrĩria. Ũndũ wa mbere, thĩna ũrĩa twĩnaguo na thirikari itũ nĩ atĩ ndĩkuaga raia thĩinĩ wa mũbango wa gũthondeka budget, nĩ tondũ andũ aingĩ meciragia budget ĩthondekagwo kuma haha finance bill na budget estimate, no budget yambagia gũthondekwo o mweri wa kanana thĩinĩ wa budget circular, tũgoka thĩinĩ wa policy budget statement thĩinĩ wa mweri wa kerĩ, igathiĩ bunge, tũgoka budget estimate ikauma mweri wa kana, na rĩu estimate icio igatwarwo bunge, na rĩu gũgoka finance bill ya gũ finance nyamũ icio. So thirikari itũ nĩ ĩragwa nĩ tondũ ndĩmenyerete gũkua mũingĩ thĩinĩ wa process ĩyo yothe, na nĩkĩo ta rĩu ũkuona mũirĩtu ũmwe mũrika witũ ũrĩa tũraugaga nĩ tũrendaga arekio, Rose Jerry, anjia kũheana mũtaratara ũrĩa andũ mangĩheana mawoni, arokereirwo nĩ thirikari mũno. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ndĩmenyerete gũkua andũ ethĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ. So Na Paulo, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania public participation ici mĩaka mĩingĩ. Nĩ kuga atĩ nĩ gũtaũkwo mũtataũkĩirwo, kana nĩ arĩa metagwo gũthiĩ public participation cikaro icio marĩ andũ a gũthiĩ kũhũra mũhũri atĩ mbeca icio irĩ sawa? Okay, kĩndũ kĩmwe thirikari itũ ĩkoretwo ĩgĩka, na nĩkĩo twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrenda gũcenjia, mobilization ya public participation ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ civil servants na nĩo macibũ. Andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ public participation nyingĩ cia budget cia thirikari mathiaga kũraba stamp. So ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩkĩo tũnyitanĩte tũgathũrima na tũgatuĩka a kuga atĩrĩrĩ, tondũ last year nĩ kwarĩ na mũgomo rĩ, thirikari rĩ, ona thaa ici rĩ, nĩ ĩronania ta ĩrenda mũgomo ũthiĩ na mbere, tondũ ndĩkoretwo ĩkĩ-activate maũndũ marĩa twendaga, tondũ mũingĩ mũno na Kenya aingĩ nĩ atige thutha thĩinĩ wa budget making process ĩno. Thengiũ, Paulo. Reke njarie na ũyũ wĩ haha ha marĩtwa. Wĩtagwo atĩa? Kiumia kĩhĩtũku nĩ mwathararirie public participation ya budget estimates cia county. Nĩkĩ gĩatũmire mwĩke ũguo? Kwa marĩtwa njĩtagwo Ed Gitonga na ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ Rũrĩng'o ward, na bado harĩ ũtongoria nĩ ndĩna azma ya gũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Rware ward, kĩa Rũrĩng'o ward. Na niĩ hakwa twararirie nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Mbere-inĩ andũ matiũĩ, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrerorera atĩrĩrĩ, Kenya nĩ democratic country, koguo hinya ũrĩ na andũ, ti arĩa tũthurĩte. Andũ nĩ mabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo twatharĩrĩrie mũcemanio ũcio, twathararirie tondũ thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ mokĩte to undersign budgeted corruption, ta ũrĩa wonire hĩndĩ ĩngĩ mekĩte guo, mageta atumia akũrũ a Mau Mau, makamahenia atĩ moka kũgĩra mbia harĩa wa Mbogo Farm. We mũtumia orie, nĩ mũkwenda mbia ciume? Akauga ĩĩ. Ũcoke mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, akarehagĩrwo njui na jogoo hau atĩ nĩcio arahĩtũkirie, ũkaigua mamirioni ma mbia nĩ mathiĩ. Harĩ gũka nĩ accountability. Andũ nĩ mabatiĩ kũmenya nĩgetha ũhote kũũria mũjumbe waku kĩũria, no nginya ũke public participation ĩno, nĩgetha ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaugire thibitarĩ ndĩrenda harĩa Rũrĩng'ũ, harĩa ha bengi ya kahũa, nĩkĩ nyamũ ĩyo ĩtathondekirwo? No ũngĩaga gũthiĩ uge reke ĩthio, tondũ already nĩ mahĩtũkĩtie, tondũ andũ kĩrĩa mekaga nĩ kũira. Njĩra no nĩ ĩrĩ nguraro, we nĩwe ũkũgurara na mbia icio ciaku cikũhũthĩrwo ũru. Ũkĩũria ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ũkwambagia kuga rĩu Gen Z umĩrai. Tũkiuga nĩ kumĩra public participation na kuga nĩ kumĩra street-inĩ rĩ, we wĩta mũkenya rĩ, we wĩta mũraia wa Kenya wendete bũrũri ũyũ waku rĩ, wĩkĩte atĩa harĩ budget making process na, ĩyo? Na Gĩtonga riot ĩyo yanyu nĩ yokire gwĩka atĩ nĩ yokire gũcenjia ũndũ o wothe? Nĩ yokire gũcenjia tondũ wa rĩrĩ, andũ rĩu nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, ĩ kweri nĩ tũkorwo twĩna hinya. Tene andũ monaga arĩa mena hinya nĩ arĩa mena Prado, no ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya, na nĩ ũndũ wa hinya ũcio twĩ naguo rĩ, ndĩrenda kwĩra thirikari ũũ, na tondũ nĩ mũĩ twĩna hinya rĩ, nĩkĩo mũrageria kũtũ infringe na mũkanyita mũndũ ta Njeri. Ithuĩ no tũkumĩra, tũtikũrega, tũtigwĩtĩkĩra atĩ mandawa nĩ maraga na kĩrĩa kĩngĩ nĩ iraga, no nĩ mũrahota kuona mbia cia helicopter gũka kũheana mboco cia gũte mathaa. Thank you, Gitonga. Twambĩrĩrie na marĩtwa na ihenya. Ehe, marĩtwa makwa njĩtagwo Liz Mũnene kuma gũkũ Nyĩrĩ taũni. Niĩ wa mbere no njugire nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ twĩkĩte considered thĩinĩ wa public participation ĩrĩa tweyumĩririe. At least now county government nĩ matuĩkĩte a gũtũ consider tũmaũndũ-inĩ tũngĩ tũrona. So niĩ ũrĩa ingiuga, no nyambire njokie ngatho, njoke njuge public participation, andũ nĩ metĩkĩre kwĩyumĩragia, mbeũ njĩthĩ twĩyumĩragie public participation-inĩ nĩgetha ihoto citũ cionekane, tũrũĩrĩre kĩhoto kĩa mũyuthi. Ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, at least kaũndũ kau tũrapush nĩ tũrona rĩu thaa ici nĩ tũraririkanwo. Thank you mũno. Nĩ tũrĩkĩrĩria na Gathai haha. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa na ihenya, bata wanyu gũkorwo mũgĩkuruhanio public participation-inĩ ĩrĩ ya budget kana ya finance? Hamarĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani, mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ town, Rware ward. Finance bill ĩno ĩrĩ kuo ya 2025-2026, government nĩ nĩ undervalue gĩthomo mũno, tondũ ũngĩrora kwĩna deficit ya about 5 billion under the sector of education. Koguo maũndũ marĩa tũrenda mamaige priority matirageria kũmaiga. Koguo finance bill tũrutĩrwo copy ici nĩ tũcitware icagi-inĩ at grassroot levels, nĩguo tũgĩũka kũraba stamp tũkamenya nĩkĩ tũrahatũkia. Koguo nĩ ngũria thirikari ĩhanyũkie ũndũ ũyũ nĩguo tũhote gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno na nginya nĩ mũgũthiĩ hihi na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa cikaro ici cia kũruta mawoni megiĩ estimates cia budget iria cia county, cia gĩbũrũri, kana ona finance bill icio? Nĩ tũraamurisha mbeũ njĩthĩ, especially andũ youth, tũrageria kũmera maimĩre okorwo nĩ public participation icio cianĩrĩrwo makeyumĩria, na ithuĩ tũkageria kũhype, tũkageria kũhype nginya online, tũgeka maũndũ marĩa mothe, onokorwo nĩ gũthiĩ na gĩkero, tũkanĩrĩra andũ othe meyumĩrie nĩguo tũtikahatũkĩrĩrwo toguo andũ aingĩ mahatũkĩrĩirwo last time. Thank you mũno. Na Kate, macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, na kĩrĩa gĩtũmire ngongaranĩria nao nĩ atĩ nĩ gũkorwo nĩ meyũnganĩte gĩkundi-inĩ kĩmwe rungu rwa mũtongoria ũcio ũkorirwo agĩtwarĩria nĩgetha gũthũrimaga mĩtaratara ĩno, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia thirikari kana kĩgĩna gĩa thirikari nĩ kĩrahũthĩka na gĩgatwarwo kũrĩa gĩbataire gũkorwo gĩgĩthiĩ. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thengio, thengio muno Kamau kuma kuu kaunti ya Nyeri nĩ gũtũrehera uge wa mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũcio. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, nĩ tũgũkorwo Mr Ndai nĩ agũtũtaragĩria mũtaratara wa ũngania wa gũbanga budget. No mbere ya tũcokete hau, wakiri, nĩ twakorwo tũkĩigua aikari a Nyeri makiuga, magĩtĩtĩrithia bata wa mũingĩ kwĩyumĩria kũheana mawoni mao rĩrĩa kwĩna kanya ga kũheana mawoni. Ĩ hihi nĩ bata ũrĩkũ umanaga na mũingĩ kwĩyumĩria, tondũ mũndũ no akiuge gũkĩrĩ andũ angĩ magũthiĩ kũheana mawoni? Ũkorwo bata ũrĩkũ mũndũ kwĩyumĩria gũthiĩ kũheana mawoni guoka nĩ ũngania wa mawoni ma mũingĩ? Thengiũ mũno, Kate. Ha marĩtwa na wakiri Kariuki wa Njiri, nĩ nyumĩte kũrĩa Mathioya, na harĩ eroreri ndĩmacokeria ngatho nĩ gũtwĩrorera ũmũthĩ ũyũ harĩ tabarĩra ĩno ya uge waku. Budget o ta ũrĩa twatarĩrio nĩ mũrunge Ndaĩ, nĩ ĩkoragwo ĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, na watho ugĩte public participation nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho nĩguo andũ maheane mawoni mao, na mawoni macio nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩoywo nĩ arĩa marathondeka bajeti, mahote gũthondeka bajeti ĩrĩ bajeti ya andũ, people driven budget. Ũngĩrora hau mbere bajeti kamũira tũhĩtũkia watho ũyũ mwerũ twahĩtũkirie 2010, andũ matia participataga budget-inĩ. No katiba ĩrĩa twahĩtũkirie nĩ yarehire ũritũ mũno wa kuga maũndũ marĩa, tondũ katiba ĩno kana thirikari ĩkoragwo ĩthondeketwo kũhota kwathana kũringana na ũrĩa hinya ũrĩa ĩhetwo nĩ andũ rĩ, andũ maga participate kũrĩ maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkĩrwo. Na ta ũrĩa watarĩrio, budget ĩkoragwo na levels cigana ũna rĩ, wakorwo nĩ ta rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa government plan ĩyo ya mĩaka 5, andũ a itũra o itũra nĩ makoragwo na marĩa mangĩenda kũhingĩrio. Either wakorwo nĩ itũra fulani rĩngĩenda thibitarĩ, itũra rĩngĩ kĩrĩa matarĩ mena thibitarĩ no mende stadium, arĩa angĩ no ũkorwo kĩrĩa matarĩ nĩ maĩ, arĩa angĩ wakorwo no ũkorwo kĩrĩa matarĩ nĩ mabarabara. Mũgakorwo nĩ mũraheo kamweke kau ga kũheana mawoni manyu. Mawoni macio nĩmo magĩrĩirwo kuoywo budget ĩgĩthondekwo, nĩguo mawoni macio matũmĩrwo gũthondeka budget ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrũmwo nĩ andũ. Na ũngĩrora mũno budget, o mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩyumĩria. Na ndakena mũno kuona ta Nyĩrĩ mena ikundi lobby group. Icio cikoragwo ci njega mũno, tondũ mũndũ wa kawaida no akorwo atakũhota ku understand budget nĩkĩ, tondũ budget nĩ kĩndũ kĩritũ mũno ku understand. Nĩ ĩrenda mũndũ wĩna ũgĩ wa finance, nĩ ĩrenda mũndũ ũgĩ wa planning. Na lobby group icio nĩ citeithagia mũno, tondũ ũkoraga group icio nĩ cioka kũheana presentation njega, presentation ĩkũhota gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũndũ ũngĩ wa bata nĩ especially yakinya harĩa area rĩu budget ya annual ya mwaka, komiti iria ciko komiti ya bunge rĩrĩa ĩrathiĩ gũthondeka budget ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria andũ mũno. Ũngĩrora budget ya mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire, kĩrĩa gĩatũmire kũgĩe na ngahĩha nginya bunge ĩkĩingĩrwo nĩ ũndũ wa kũrega gũthikĩrĩria andũ marauga. Na ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ andũ makorwo mathomithĩtio ũhoro wa budget, nĩyo yahĩtũkire, nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo social media nĩ marahota gũkorwo makĩkorwo na information nyingĩ. Na nĩ tũrĩ ikundi nyingĩ ta Kenya Manufacturers Association, wakorwo nĩ kĩrĩa wakorwo nĩ ikundi iria cikoragwo cigĩtetera aruti wĩra, wakorwo nĩ ikundi iria cia consumers, nĩ cikoragwo cigĩteithia mũno, tondũ nĩ makoragwo moete time o mũndũ akarora, especially wakorwo nĩ manufacturers, magathiĩ makarora nĩ maũndũ marĩkũ marama challenge, nĩ watho ũrĩkũ ũcio ũtũmaga rĩngĩ production ĩkorwo ĩthiĩte igũrũ, wakorwo nĩ taxes, wakorwo nĩ ihĩngĩ irĩkũ icio ciĩho. Na hĩndĩ ya budget ĩgĩthomwo nĩrĩo maũndũ macio magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na Na rĩu gũtini o hanini, tondũ andũ aingĩ ta onjoria na andũ ethĩ nĩ twamaigua hau makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkiumagĩra nĩ tumagĩra na tũkaheana mawoni maitũ, no thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria kana ĩgĩbuata kĩrĩa tũrenda. Thĩna ũcio tũngĩũnina atĩa kana tũngĩng'ethanĩra naguo atĩa? Tondũ mũingĩ nĩguo wathurire atongoria aya nĩguo ũma represent, no gwakinya atĩ atongoria matireka ũrĩa andũ mareka, kũngĩthiĩ atĩa? Wa mbere, nĩ gũkoragwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo trust. Mũtongoria agĩthurwo rĩ, akoragwo agĩthura nĩguo athiĩ arũgamĩrĩre marĩa gũkorerĩtwo nĩ andũ ao. Koguo akararia maũndũ macio rĩ, hakaga trust. Wa kerĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna watho ndũrĩ wahĩtũkio wa public participation, harĩa ũrĩkoragwo ũkĩrora parameters cia public participation. Watho ũcio nĩ ũkwenda ũhĩtũkio, tondũ nĩ twaragia ũhoro wa public participation he maũndũ maingĩ, no gũtirĩ guoka watho ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, public participation yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo na mũtaratara ũyũ. Ta wa mbere rĩ, budget rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ũguo rĩ, andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana makorwo makĩheana mawoni mao. Maraheanĩrwo kũ? Nĩwanyita? Tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo hena watho clear mũno ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, komiti ĩrĩa ĩrathondeka budget ĩno kana arĩa magokorwo makĩrũgamĩrĩra maũndũ mau ma public participation rĩ, no nginya ma advertise na andũ maheo sufficient time ya kũmenya hĩndĩ ĩna rĩ, andũ a Mathioya rĩ maracemania hana, andũ a Nakuru rĩ magũcemania hana, na tũhote gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo kuona atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathire makĩ participate na mawoni mao nĩ moirwo magĩka atĩa. No thikũ icio ũngĩrora ũrĩa gũkoragwo gũthiĩte rĩ, na nĩyo yatũmire budget ĩrĩa ĩngĩ ĩrehe thĩna rĩ, ona andũ mathi public participation icio rĩ, tondũ tũtirĩ na mĩtaratara ya kũrora kana maũndũ marĩa andũ maraugire nĩmo mekĩrwo budget-inĩ rĩ, ĩka result na andũ gwĩka atĩa, kũ revolt. Tondũ rĩu ũngĩrora ta rĩu bunge nĩyo ĩgĩkoragwo ya mũico harĩa gũthiĩ kũhĩtũkia. Nĩ makĩheanire session paper yao, budget nĩ yatuĩka nĩ ĩrathiĩ gũthomwo, budget nĩ gũcoka ĩtuĩke nĩ kũvũtĩrwo. No na merwo marĩ atongoria ĩyo mũtikamĩhĩtũkie, tondũ ndĩoete maũndũ marĩa twamwĩrire. Budget ĩyo ndĩroya maũndũ marĩa twamwĩrire nao kũrĩa, tondũ wakorwo nĩ ta thirikari ĩkĩrĩ Na interest ciayo rĩ, ĩkalobby harĩ members of parliament, ĩkamera akorwo nĩ a kĩama fulani, hĩtũkia nĩ budget ĩyo ĩhana. Rĩu weka ũguo rĩ, nĩrĩo kũgĩaga thĩna. Koguo kĩrĩa tũkwenda nĩ watho ũhĩtũkio, watho mwega wa kerĩ kũrũgamĩrĩra. Wa kũrũgamĩrĩra na gũkorwo na njĩra ya kũrora kuona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mahĩtũkio na kana ũrĩa ũrũgamĩrĩri ũrĩa uma ho rĩ, nĩ wa njĩra ya ũma. Okay. Aya, Bwana Mũrũngi, no tũtarĩrie, ĩ hihi rĩrĩa we mwarĩ kĩrĩa warĩ hau wathani-inĩ, nĩ makinya marĩkũ mwakinyũkagia gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wamenya public participation ĩrekwo mũthenya ũyũ na ĩrekĩrwo haha, kana nĩ mwatigagĩrĩra atĩ andũ nĩ mareyumĩria, kana inyuĩ mwanĩrĩra tu andũ makumĩra kana maumĩra o ũrĩa kũrĩthiĩ? Thank you mũno. So ũndũ wa mbere rĩ, ndenda support ũrĩa wakiri auga. Sheria ĩyo ya public participation rĩ, harĩ andũ makoragwo nayo, harĩ andũ amwe matarĩ ona hanini. So ũndũ wa mbere, ndĩ kũrĩa Laikipia, nĩ ũndũ ndarĩ CC wa finance Laikipia County, na ĩgĩkĩonwo nĩ ĩmwe ya iria ciĩkaga public participation wega. So ũndũ wa mbere nĩ sheria ĩyo nĩ twarĩ nayo, nĩ twambire tũkahĩtũkia sheria ĩyo. Ũndũ wa kerĩ rĩ, rĩu to mũthĩ waigua nginya mwonjoria ta Kimani akiuga ona ndamenyaga rĩ, nĩ ũndũ choice ya venue kana nĩkũ gũgũkorwo kwĩna public participation. Kwa mũhano, na ndenda heane example ya Laikipia nĩgetha governor ĩngĩ ndagakiuge nĩ nene mũno. So ũngiuga gũgũkorwo na mĩcemanio ĩrĩ rĩ, hau ũgũkorwo wakinyĩra andũ thĩ wa tuge 20%, nĩ ũndũ ũbatiĩ nĩ gũthiĩ icagi-inĩ. Ũndũ wa mbere, twathiaga icagi-inĩ. O gĩcigo kĩa ũmbunge kana gwĩ Ti kũrĩa gĩcigo kĩa mwathiaga? Gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ kĩnene mũno, gĩcigo kĩa wadi onakĩo nĩ kĩnene mũno. Twathiaga icagi-inĩ. Kwa mũhano rĩu, ta wadi ĩtagwo Nanyuki rĩ, ũgathiĩ town center Nanyuki, ũgathiĩ handũ hetagwo Ndurukuma, ũgathiĩ handũ hetagwo Rikie, ũgathiĩ handũ hetagwo Kanyoni Kabirũ. Rĩu icio rĩu nĩ ta icagi 5 harĩ wadi ĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, no nginya tũngĩrire andũ more than 7 days. Ti ũndũ wa kwĩra andũ atĩ rũciũ kwĩna public participation. Nĩyo nĩyo mistake ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno. Sheria itũ yaugĩte atĩrĩrĩ, ndũngĩta andũ public participation na rũciũ kana noke acha, ũbatiĩ nĩ kũmera not less than 7 days. Ũcoke, ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, ũbatiĩ kũmera atĩa? Nĩ ũndũ no ũkiuge ũgwĩkĩra ngathĩti-inĩ, na ngathĩti ĩyo rĩ, ĩthomagwo nĩ andũ aigana? So ũndũ wa mbere rĩ, ũkarora media, ũkarora nĩ tũkũmekĩra media ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Inoro andũ rĩ, nĩ marathikĩrĩria wega, nĩ tũtangathe ona Inoro ĩyo na media ingĩ iria rĩu irakinyĩra andũ. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ wega Alex nĩ agwetirie ũndũ ndĩrenda njokere. Andũ nĩ mũhaka mamenye nĩ kĩ marathiĩ kũ discuss. So ũgatwara maratathi macio mbere, na officers arĩa marathiĩ gũtongoria rĩ, onao nĩ twamekagĩra kĩndũ gĩtagwo training, gũgakorwo na standardization, gũgakorwo training ĩno rĩ, andũ nĩ maramenya atĩ tũrathiĩ tũthikĩrĩrie andũ, na ũyũ nĩguo mũtaratara wa gũthikĩrĩria andũ, na ũũ nĩguo tũbatiĩ nĩ kũhe andũ information. Tũmere atĩrĩrĩ, haha rĩ, tugĩte maĩ rĩ, twĩna mirioni 7 cika kĩna na kĩna na kĩna, na gũkũ kwanyu rĩ, tũrona nĩ mbwahũrũ ĩno na ĩno na ĩno, na list nĩ ĩyo ya indo cianyu cia haha gĩcagi gĩkĩ kĩanyu, mũrona atĩa? Ũndũ ũngĩ oho kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ important rĩ, nĩ atĩ rĩmwe na rĩmwe rĩ, o ũrĩa Alex augire rĩ, gũkoragwo ta kũramba stamp. Tũrathiĩ tu nĩ ũndũ sheria nĩ yugĩte rĩ, rekei tũthiĩ twĩke. Sheria nĩ yugĩte rĩ, rekei tũthiĩ twĩke. Ndĩrenda kũhe mfano ũmwe. Tũrarĩ haha Nanyukie mweri 15, mweri ũcio watigara. Niĩ ndĩrarũgama ndĩrauga haha maũndũ ma gũkomba mbeca rĩ, ndigwĩciria harĩ Akenya mokĩte makauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkombei mbeca biũ, mawĩra marĩa mothe tũrenda tũrute rĩ, tũrute thaa ici. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩu harĩa rĩu tũkinyĩte rĩ, nginya ũgoti ũyũ tũrarogota, budget ĩno twauga ya 4.2 rĩ, ũgoti ũrĩa tũrarogota rĩ, nĩ ta kĩndũ 3.5, ona ingĩkinya 3.5 nĩ bahati. Rĩu rĩ, ũgoti ũcio rĩ, makĩria ma hakuhĩ birioni 2, 1.8 trillion irathiĩ kũrĩha mathirĩ. Arabu o hau hau ũguo rĩ, makĩria ma 1 trillion rĩ, ĩrathiĩ kũrĩha aruti a wĩra na recurrent. So mbeca iria iratigwo nĩ less than 700 billion Kenya ng'ima. Rĩu ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, mabara tũgaka rĩ, tũkarĩkia rĩ maũndũ macio mothe? Ũndũ ũngĩ harĩ public participation rĩ, na nĩ nyonaga andũ aingĩ ona ithuĩ hau tũtiakinyĩte biũ, no nyende andũ makinye hau, kũrora atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu thirikari njerũ yanjia rĩ, harĩ miradi ĩranjĩtio nĩ gavana ũyũ ũrarĩ ho. Ĩyo mĩrandi rĩ, nayo twamĩiga atĩa, twauga atĩa mĩrandi ĩyo, nĩgetha atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiĩ harĩa rĩ, tũkauga harĩ mũrandi fulani warĩ wa annual, rolling annual, na ũratigarĩtie mirioni 7 ũrĩke. No rĩu nĩ ũndũ nĩ gavana ũrĩa ũngĩ wanjĩtie rĩ, niĩ ndikũrĩkia nĩkĩ, nĩwe ekũhũrĩrwo hĩ o harĩa arĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ mwonjoria no nyende marore mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo pending bill. Pending bill ici rĩ, andũ nĩ mokaga na maoni. Ta niĩ nĩ ndarutire maoni ngiuga kĩndũ kĩrĩa kĩa muhimu mũno rĩ, ona ti gwĩkĩra hustler fund na mbeca ingĩ haha, mũbatiĩ nĩ gwĩkĩra pending bill andũ marĩhwo mathirĩ mao. Andũ mararĩhwo mathirĩ nĩkĩ? Nĩgetha wonjoria rĩ, kana kĩndũ gĩtagwo economic boost rĩ, yanjie kũruta wĩra. No hĩndĩ ĩrĩa mũrauga atĩ reke tũhe andũ birioni, ngwĩciria irekĩrirwo 60 birioni rĩ, no mwena ũyũ ũngĩ naguo wĩna mbia cia andũ hakuhĩ 1 trillion rĩ, ũrauga atĩa? So hau hagakorwo government yũkaga ĩna maũndũ marĩa yendete gwĩka, na nĩyo ĩroka kũmwĩra ona mwoka mwaria mwaria rĩ, ĩkaramba stamp, ĩgacoka Nairobi. County government, ũrĩa twekaga nĩ twathondekaga nginya report ĩyo na tũkamĩkĩra website-inĩ. Twekĩra website-inĩ rĩ, andũ maka interact rĩu nayo, na tũkamĩkĩra harĩ public, nigetha mũndũ rĩu akarora akona ithuĩ rĩ, twetĩtie gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, no harĩ budget rĩ, tũtinahota kuona ciothe, tuona igĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeca iria irarĩ ho. Okay. Ĩĩ. Ah, thank you. Na mwĩroreri no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa YouTube live kana 22488, na oho ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kana ũgĩtũria, na nĩtũgũkorwo tũkĩũria ageni arĩa twĩ nao haha. Na Moses Gĩtonga, nĩ ndĩrona ũkiuga show ĩ sawa biũ, nĩ wega andũ mamenye mĩtaratara ya gũthondeka budget. Nake Mase Mũmbi akaiga mũrũngi ndai, that is the way to go. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũikĩria ikua nĩguo tũkĩmenye nao mwena ũcio ũngĩ, ĩ hihi o ũguo twagĩkorwo tũgĩtarĩrio mwena ũyũ bata wa kwĩyumĩria, o nĩ monaga bata wa kwĩyumĩria na makĩria tondũ nĩ onjoria? Ah, nĩ ngatho Kate, na kĩũria kĩu nokĩo ngwambĩrĩria nakĩo. No itanambĩrĩria nakĩo, ndĩrona mũndũ gwĩtwo Rachel John arakiuga e kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, Eldoret, arauga ũhoro wa public participation ndaigua na inyuĩ. Tũkwambĩrĩria na hau Kate ya arĩkĩrĩria, nĩ muonaga bata wa kwĩyumĩria rĩrĩa kũretanwo mĩcemanio ĩno, kana ona we gĩtanwo mũtimenyaga? Ah, reke njuge ikua mĩcemanio ĩno wa mbere ĩgĩtwo ĩgĩtanwo na tũtimenyaga, tondũ o ta ũrĩa thirikari ĩmenyerete, ĩthuraga andũ aigana ũna na ĩkamĩra ũrĩa megũthiĩ kuga. Thirikari yacoka yeka ũguo, ĩgacoka na tondũ ĩrĩ ona mũbango wayo wa kũhĩtũkia kũringana na ũrĩa ĩkwenda, na nĩ ĩramenya yera andũ aingĩ nĩ gũkũgĩa na ciũria nyingĩ rĩ, ĩkamenya ĩrĩ pointaga o andũ erĩ, atatũ, atano ũguo, ĩkamera mũthiĩ harĩa na muge nyinyi twatũma agũthiĩ kũrora mawoni. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na cira ũyũ wa mũirĩtu ũretagwo Njeri. Njeri nĩ arahingũraga andũ aingĩ mũno maitho. Mũndũ ũtaramenya kaũndũ thĩinĩ wa bajeti ĩno rĩ, agakorwo akĩmenya thĩinĩ wa mũtandao. No rĩu nayo thirikari ndĩngĩenda ũguo, tondũ thirikari ĩhana yoka o ũrĩa yoka ĩkuĩte mũrigo nĩguo yendaga kũigĩrĩra mũraia kana nĩguo yendaga kũigĩrĩra mũkenya. Ta rĩu ũkĩigua thirikari ĩkiuga nĩ ĩkwenda kũheana ũhoro wĩgiĩ mawoni rĩ, ũkwĩrwo rĩngĩ to ũmũthĩ, rũciũ kwĩna mawoni maraheanwo. Ithuĩ tũrĩ onjoria kana tũrĩ andũ a biacara, rĩu rĩ, ndũngĩhota rĩngĩ, nĩ ũkũremwo rĩngĩ nĩ kuma harĩa ũrĩ. Na hĩndĩ ĩyo maraigua ũguo, matirakwĩra atĩrĩrĩ atĩ mawoni magathiĩ kũheanĩrwo kũndũ fulani. Ũguo nĩ kuga thirikari nĩ tondũ nĩ yendaga gũkorwo maũndũ marĩa ĩrenda nĩmo ĩrenda kũhĩtũkia rĩ, ũguo nĩkĩo ĩhithaga mũingĩ maita maingĩ mũno rĩrĩa magũkorwo magĩka atĩa. Ta rĩu reke tũcoke thutha hanini ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ wonire nĩ tweyumĩrĩtie mũno, na makĩria niĩ ndarĩ mũraini wa mbere wa gũteta na kumĩra na kuga ũguo gũtiagĩrĩire. No kũringana na guoya ũrĩa thirikari yokire gũtwĩkĩra rĩ, kana yatwĩkĩrire rĩ, yatwĩkĩrie tondũ ndĩrenda tũmenye, kana ndĩrenda mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi akorwo akĩmenya ũrĩa finance bill ĩrenda. Na nĩmo maũndũ marĩa ngugĩte hau kabere, mokaga magekĩra maũndũ marĩa mega haha igũrũ, no kũrĩa thĩiniĩ nĩ maũndũ marĩa matangĩhota gũteithia mũkenya. Na ũngĩrora okorwo nĩ ta budget ĩkĩbangwo rĩ, ta rĩu nĩ ndaigua ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, nĩ maratinirie ũhoro 5 birioni ciĩgiĩ gĩthomo thĩinĩ wa mũkenya rĩ, kana thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ũtangĩteithia ciana kana ũtangĩteithia andũ na gĩthomo rĩ, maũndũ maya mangĩ rĩ, maya mangĩ marĩũka magatũhĩtũka. Tondu githomo nikio cabi ya muciĩ kana nikio cabi ya muturire. Ũguo rĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kĩremithia kĩnene mũno, na nĩkĩo ũrona ĩrenda kũhumbĩra mũndũ wothe ũrahana tekwaria makana tekũhĩgia andũ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa bajeti rĩ, agakorwo agĩteng'eranio nake mũno mũno mũno. Hihi ũngĩrora wa werũ rĩ, rĩrĩa kwĩna maũndũ mangĩ marabatarania thirikari-inĩ, nĩ wonaga makĩ advertise nginya TV-inĩ ta ici citũ, ũkaigua thirikari nĩ ĩgakorwo ĩgĩkona ũgakorwo na mũcemanio o mũthenya mũna, ũgakorwo ũkĩarĩrĩria kĩna. Nĩ ũkuona ta public participation yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheo kana ĩkĩgerera mwerekera ta ũyũ? In fact, thirikari ĩbatiĩ kũgereria finance bill mwerekera ta ũcio, nĩgetha no ndũkaheagwo na nduku ĩmwe, ũgakorwo ũkĩrwo o ta ũrĩa matwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ fulani rĩ, nĩ tũgakorwo twĩna event fulani na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ fulani. Ũguo nawe wĩna meciria maku wĩcũmba nĩ ũramenya mwaima haha mũgathiĩ kwarĩrĩria ũndũ fulani. No rĩu thirikari ndĩkaga ũguo, tondũ ĩrenda kũhĩngĩca raia kana ĩrenda kũhĩngĩca Kenya rĩ, ĩkwĩraga na rũciũ, ĩgakwĩra rũciũ rĩ kwĩna mawoni maroywo, na mũkwĩri ndĩrakwĩra nĩkũ megũthiĩ kuoywo, no ĩgũkwĩra kwĩna mawoni mareka atĩa, marĩkia magacoka makoiga Kenyans kana Wanjikũ aroigire mawoni macio nĩ mega, finance ĩyo nĩ njega, na ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩhana ũguo. No finance ĩyo nĩ yahingĩrĩria andũ aingĩ mũno mũno mũno, tondũ rĩngĩ tũtithomete ũndũ ũmwe kana tũtiũhĩgĩte ũndũ ũmwe. Na rĩu rĩ, ta ithuĩ maita maingĩ ũkoragĩra mĩtandao-inĩ ĩno nĩguo twĩkagĩra maũndũ kana nĩguo tũmenyagĩra maũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kũrĩa mĩgũnda-inĩ kana kũrĩa icagi-inĩ, mũndũ ũcio rĩ, maũndũ ta maya ndangĩmenya, tondũ harĩa agu nĩ kũmenyera rĩ, thirikari yamba yekĩra tax nene mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtandao, tondũ ndĩrenda mũndũ ũrĩa wĩna harĩa thĩ akorwo akĩmenya ũrĩa maũndũ mareka atĩa, ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ngoiga korwo thirikari no yende gũteithia Kenyans makorwo makĩ understand finance bill nĩ kuga atĩa, kana budget ya bũrũri nĩ kuga atĩa rĩ, magĩrĩirwo nĩ makamaheaga mbere na ta wiki ta ĩmwe kana ndukũ ta inya, makamera mũthenya fulani nĩ tũgathiĩ kũndũ fulani, o andũ o andũ o andũ o andũ. Na toguo mũtongoria wa harĩa wa Laikipia akorwo akiuga rĩ, ona nĩ tũtige gũtira tũkĩhoroherie wodi wodi nĩ nene mũno kwĩrana atĩ tũgũthiĩ gũcemania horo fulani, nĩ tũthiĩ matũũra-inĩ, nĩ tũnyitithanio o mũndũ o mũndũ wothe akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, finance bill ĩno rĩ ĩroiga na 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 na. No rĩu twĩragwo atĩrĩrĩ, ta rĩu no one Nairobi ũyũ andũ merwo megũthiĩ kĩharo kĩmwe kana megũthiĩ kũndũ kũmwe nĩkuo megũthiĩ kũrutĩra mawoni, na tondũ thirikari ĩna mũbango ĩrenda gĩkĩ kĩhĩtũke rĩ, ĩgũthiĩ andũ yatũma andũ atano ikũmi ũguo moige nyamũ nĩ njega, ĩcoke ĩrehe andũ a bunjo. Rĩu rĩ, mũriugaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona andũ arĩa marĩtie rĩ, moigire finance nĩ njega, finance nĩ njega. Koguo kwaga mĩtaratara toguo wakiri akorwo akiuga harĩa nĩ ũreyumĩria ũrĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmĩte rĩngĩ mawoni maya magakorwo matekũrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩndĩ ndagĩka ĩno mwĩroreri ũnjĩtĩkĩrie no gĩtwandĩkagĩra harĩa kũgerera 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria Inooro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital, twambe tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũrore uge wa mbeũ njĩthĩ nake Alex aratwĩra atĩa. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ, tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm just like, I'm telling you. What date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Dial star 860 star 288 hash to get Nĩwega Ngai. Na tũrabatara Royco cubes 2 tondũ Royco cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Nĩ ngatho mwĩroreri we ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Nĩ twacokereria o ikereka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, na hihi we wakorwo nĩ ũcereirwo hanini Wakorera tũgĩthiĩ na mbere tũrarora mĩtaratara ya ũthondeki wa budget na makĩria gwakinya nĩ kũrĩa matũũra-inĩ. We nĩ ũkinyagĩrwo nĩ ndeto ĩno, nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, woni waku nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩka. Ĩndĩ mbere ya tũcokereirie ndereti, reke twambe tũteng'ere nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Moro, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Joakim nĩgetha nake atwĩre woni wa mũikari wa Moro gwakinya nĩ ũhoro wa bajeti kũhana atĩa. Mwaro nĩ waku mwena ũcio. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Tayarĩ. Gũkũ nĩ Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya ũthondeki wa bajeti. Ngwenda kwaria na mũingĩ wa Tayarĩ nĩgetha tũkĩmenye kana hihi nĩ mamenyaga mĩtaratara ĩyo, kana macokaga gũthitũkĩra bajeti nĩ ĩbangirwo na yarehwo kũrĩ mũingĩ. Ngĩanjia na mũikari ũmwe. Ũkĩanjia na marĩtwa maku, twĩre hihi we ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ũtaũkĩirwo mĩtaratara ya ũthondeki wa bajeti? Njĩtagwo Mwangi kuma Moro. Ũhoro wa bajeti, tũtirĩ twa tũticemanĩtie na andũ arĩa megũtũmenyithia ũrĩa ĩrathondekwo, na twĩna mawoni maitũ, tondũ ona ithuĩ nĩ tũngĩenda maũndũ maitũ mathondekwo. Ũhoro wĩgiĩ ta thitima ĩhaica, yambataga mbei tũtekũmenya. We wonaga o mweri ũyũ ũrarĩhire ũũ, mweri ũyũ ũngĩ ũrarĩhire ũũ, na korwo no twĩtitio mawoni maitũ, no twende ona ithuĩ mawoni maitũ marũmĩrĩrwo na tũthikĩrĩrio. Na nĩ tũiguaga nĩ gwĩkagwo public participation nĩgetha gũkĩheana mawoni manyu. Inyuĩ mũrĩ ta aikari a Moro, kana we wĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ ũmenyaga mawoni macio magĩkwo, na kana wanathiĩ kũneana mawoni maku? Mawoni no tũkorwo namo, no tũtirĩ tworio mawoni maitũ, ona tũtiũĩ moragĩrio kũ, tondũ korwo no tũrio, ona ithuĩ no twende kũruta mawoni maitũ. Nĩ ngatho. Reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ. Ũgĩkĩanjia na marĩtwa maku, korwo ũgĩtwĩra hihi we nĩ ũtaũkĩirwo nĩ mũtaratara wa ũthondeki wa bajeti? Aha, marĩtwa makwa njĩtagwo George Mwari, ndĩ mũikari wa Tayari, na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa Inoro gũgĩũka gũkũ gũtũria mũtaũkĩro wa bajeti ĩno. Bajeti no kũigua tũigua nĩ ĩrathomwo, na tũtirĩ twathomithio atĩ ĩrĩa atĩa kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. No kũigua tũigua atĩ nĩ yathomwo, no tũtitaũkĩirwo ũtaũku ũrĩa wa ma, ta katiba ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo yacenjagio nĩ Mwai wa Gĩbakĩ, president ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka. Nĩ twareheirwo participation na tũkĩreherwo maratathi, tũgĩthoma, tũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ sheria fulani nĩyo ĩrenda kweherio, kana maũndũ marĩa marenda gũthondekio nĩgetha macenjio ma katiba. Nĩ hĩndĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 ĩraharĩrio. Hihi mũingĩ nĩ wonaga mawoni mao ta moyagwo na kinyi, mauga tũtikwenda ũũ, tũkwenda ũũ, nĩ muonaga ta makoragwo magĩkĩrĩrwo? Aca, matikagĩrĩrwo, tondũ woni wa Wanjikũ rĩ, woyagwo na ũhũthũ, matioyaga na ũritũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ arakayana nĩwe wĩ ground-inĩ gũkũ macinani, atĩ ũkaigua ona wathi cukari muongerere, ũkaigua indo nĩ nyongerere, ũkaigua ona twakaya makaya maitũ matioyagwo na kinyi. Yeah, asante. Mwiroreri wa Inoro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ Tayarĩ, na nĩ magĩkorwo magĩgĩtarĩria ti aingĩ mataũkĩirwo nĩ mĩtaratara ya ũthondeki wa bajeti, ĩndĩ macokaga kũmenya rĩrĩa ĩrĩkirie kũharĩrio na ĩgathomwo. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio. Kuma gũkũ mwena wa Tayarĩ, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho, Joel Kimani wa Njũgũna. Ũndũ ũrĩa wamakia nĩ kũigua kũu kũretwo Tayari, no ndathikĩrĩria mwaria wa kũu, ndarĩ tayari, tondũ arauga ndarĩ aigua mawoni make makĩendwo kana magĩtio, ona ndoĩ metagĩrio kũ. Nake ũrĩa warĩkĩrĩria akiuga mawoni make ona moywo matiĩkagĩrĩrwo o kinyi, kana matiroragwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Alex, to ti rita rĩa mbere budget ĩrekwo, ti rita rĩa mbere tũrarĩrĩria ũhoro wa mwaka wa kĩgĩna, nĩyo twĩtaga finance bill. We nĩ ũkuga ta mũikari ũcio atĩ rĩrĩa mawoni moywo matiĩkagĩrĩrwo kĩrĩa mwarĩrĩirie? Thengiũ mũno, bwana Ikua, nĩ kĩũria kĩu wanjũria. Wa mbere nyambe njuge atĩ kahĩ konire ũrirũ mbere wa gukawe, na harĩa tũkinyĩte bũrũri witũ rĩ, kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Twĩ ta mbeũ njĩthĩ, ngwĩciria mũndũ wothe mũnini thaa ici gũkorwo wĩ bũrũri ũyũ witũ kũmanuva economically, ngwĩciria that is the toughest way and that is the toughest thing. Tucoke ho tũrorania kĩũria gĩkĩ kĩa ũhoro wa public participation na mawoni ũhoro wĩgiĩ finance bill. Wa mbere tũrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Bũrũri ũyũ hatirĩ mũndũ ũgũthondeka atĩ ũrĩa ũngĩ ategũthondeka. Gũtirĩ mũndũ ũkũrekererio ake bũrũri arĩ wike. Kuoguo ona thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, ti atĩ nĩ ũhoro wa o mũhaka atĩ ihingie maũndũ maya mothe ĩrauga ĩke rĩ, ĩbatiĩ ĩtwĩre twĩke twĩ twĩ hamwe. Ũhoro wa public participation nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikua rĩ, reke to make it very clear atĩ nĩ tũiguaga thirikari nĩ ĩkoragwo na public participation ya maũndũ mangĩ. For your information, tũgĩka public participation ya kũ impeach our former deputy president rĩ, thirikari nĩ yahotete gũtwara maũndũ macio kona hakuhĩ ciothe na kũ involve andũ. Mr. Ikua, bado for instance maũndũ ma ithurano na maũndũ ta marĩa marateithia thirikari rĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩire maũndũ macio mothe mũno na ĩmarehaga harĩ mũraiya. Ũngĩgoka ũhoro wa kuoya kura rĩ, marehaga o hakuhĩ station o shopping center o ciothe ciothe. So thirikari ti atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kũ make this public participation ĩkorwo ĩ effective. Kĩrĩa thirikari ĩreka rĩ, nĩ ĩramenya ũrĩa ũreka. Na wa mbere, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ hakinyĩte handũ, Mr. Ikua, tũgakoragwo atĩ kaũndũ gaka nĩ a norm we are cultivating, atĩ kũrĩrehagwo ũndũ mũkaria, mũkarĩra, mũkauga thirikari ĩreka, thirikari ĩtareka, na thirikari ndĩrĩ yoera maũndũ macio na kinyi na ndĩhingagia maũndũ maya. Gũgakinya handũ atĩrĩrĩ, atĩ nginya akenya o enyewe nĩ mamenyerire gũcayaga na kũrĩraga. Ona actually I think atongoria aingĩ mathuragwo, kana raia wathura atongoria rĩ, ũkoragwo nĩ ta wathura atongoria mathi mageke maũndũ mao kĩũmbe na kwaga kũmaguna, tondũ atongoria mathuragwo maticokaga gwĩka atĩa, gũtungatĩra mũingĩ ũyũ. So ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, kahinda nĩ gaka tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ, tondũ nĩ tuonete wega, tondũ kũngĩkana kinya atĩ wathiĩ thibitarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ikua rĩ, ndũngĩthondekwo. Na for instance niĩ ndĩraigua ruo tondũ thirikari niĩ hakwa nĩ ĩnengaga mbeca ciakwa na ndathiĩ thibitarĩ ndingĩthondekwo. Ndacoka kũigua bado kũrĩa gĩthomo rĩ, ndĩraigua bado thirikari ndĩreka atĩa, ndĩrabanga maũndũ ma mbeca. Then kũragĩtuĩka atĩ thaa ici nĩ gũtũ enhance tũhetũkie public kana tũhetũkie finance bill ĩno, arabu twacoka twarĩkia kũmĩhetũkia rĩ, atĩ nĩyo ĩramenya maũndũ marĩa gwĩka na mbeca ici. So thirikari nĩ ĩtige kũhĩngĩca mũkenya, nĩ yũke ĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũrenda gwĩka. For your information, mũndũ ũgwĩtwo Ikua rĩ, mũndũ ũrenda gũgũteithia rĩ, nĩ ekaga agakwarĩria na agakwĩra atĩrĩrĩ, haha ndĩrabanga gwĩka ũna nona, ũrona atĩa kana ũgwĩka atĩa? Ona mũndũ ũrenda gũgũteithia rĩ, akũragia atĩrĩrĩ, ũkonekana rĩ, njũke twarie. So thirikari rĩ, gũtingĩtuĩka atĩ ĩrĩũkĩraga ũtukũ ĩgoka ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrabanga ũhoro wa public participation, na bado kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũmerĩte ĩtũteithĩrĩrie hau kahinda kahĩtũkĩte rĩ, ĩrarega kũma implement nĩkĩ? So thirikari nĩ ĩtige kũhũthia mũkenya na ĩtige kuona mũkenya arĩ na njĩra ya kũmũnyihia gĩthemba kĩu. Nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ anogu na tũrĩ andũ arakaru. So thirikari nĩ ĩtige kũhinyĩrĩria mũkenya o harĩa arĩ thaa ici already mũnogu. By the way, maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria rĩ, we are actually talking to a lame donkey. Na mũkenya niĩ njũĩ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake. By the way, for your information, Mr. Ikua rĩ, akenya nĩ marutaga wĩra mũno. Ũngĩthiĩ stage cia matatũ ũkore anake kũu makiuga mbu magĩtana rĩ na magĩka maũndũ rĩ, nĩ makoragwo makĩrutĩra. Ũngĩthiĩ ũkore mama mboga kũrĩa marutaga mawĩra rĩ, nĩ mageria kũruta wĩra. So tũtirarega kũrengwo magoti maya, tũroria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtwĩre na ĩtũtwarĩra mũbango. Bado o hau nyongerere atĩrĩrĩ, maũndũ maya marenda kũhetũkia rĩ, nĩ matige kwenda kũhetũkia maũndũ o rĩmwe. It is a gradual process. Maũndũ maya nĩ mabatiĩ makorwo mena mũtaratara, twauma haha tũgabanga kuma na haha. So niĩ nguga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, nĩ ndongoragia ikundi cia mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ nĩ tũrarĩra na nĩ tũracaya. By the way, nĩ ũru mũno as at now andũ aingĩ tũrathoma, Mr. Ikua, ũrarĩkĩrĩria gũcoka gũtuĩka wanji kũruta mawĩra matarĩ na kũrĩa marĩ tondũ nĩ ũrenda gũ-survive. Thaa ici ndĩrakwĩra, Mr. Ikua, wĩ ta mbeũ njĩthĩ, kũigĩrĩra ngima kana gĩtoero metha-inĩ nĩ kaũndũ kena ũritũ makĩria, na mwaco ithuĩ tũrĩ gũkũ mataũni-inĩ nginya kũrĩha nyũmba na maũndũ macio. Tũroria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno karĩ gũtũpanish ĩratũpanish na nĩ ithuĩ twamĩthurire ĩna mwĩroto mwega na mũikari wa Thank you gũkũ. Mũno Alex. Ndĩrenda tũthiĩ gwĩ Kate. No mwĩre tũthiĩte he Kate rĩ. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, wa werũ. Hihi nĩ makinya marĩkũ inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ mũratacũkia? Tondũ nĩ kũrĩ andũ mataramenya ũhoro wa budget ĩno. Nĩ atĩa mũreka nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩhunja matũũra-inĩ na arĩa matoĩ makinyĩrwo nĩyo? Wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Ikua, nĩ tũrageria mũno kũmenyithia andũ anini ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa finance bill, no nĩ ũrakorerera harĩa tũrathiĩ gwĩciria no tũungane rĩ, tũrathiĩ tũgetwo ikundi itarĩ njagĩrĩru. Tondũ wa mbere thirikari ndĩrenda handũ andũ megũcokanĩrĩra marie ũhoro wĩgiĩ mbeca iria marenda ihĩtũke thĩinĩ wa finance bill. Rĩu ũgakora rĩngĩ nĩ mũgũthiĩ nĩ mũgacemania mũrĩ andũ kĩbaũ kana mũrĩ andũ 30, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũgũthiĩ muonganĩrĩre meciria, no thirikari tondũ ndĩrenda mũndũ ũrĩa amenye, ĩrenda ĩhĩtũkie mũrigo ũyũ o ũrĩa ĩrehete rĩ, ũrathiĩ ũgakora tũretwo marĩtwa matarĩ magĩrĩru, na ũgakora ona rĩngĩ aimwe aitũ ndũmĩrĩri maramũkĩra niĩ mwenyewe ndĩ wa mbere nĩ cia kũguoyohia. Ũguo ũgakora rĩngĩ ona nĩ ndĩraigua hinya gũgĩthiĩ gũgĩcokanĩrĩria ndĩkĩmere atĩrĩrĩ, haha thirikari nĩ ĩratũthakĩra, haha thirikari ĩrenda tũikare ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, korwo thirikari no yende gũteithia mbeũ njĩthĩ rĩ, kana no yende gũteithia mwonjoria na mbeca iria tũroya rĩ, ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩbanga ũrĩa ĩbangaga magongona marĩa mangĩ, ĩkoiga okorwo nĩ mũthenya fulani nĩguo mawoni magathiĩ kuoywo, na matige gũthiĩ gwetha andũ makaiga harĩa makamera atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũthiĩ muge ona wona mwarĩkia kwaria rĩ, mena ngunzi ciao marehete makatharũrania, rĩu makaiga rĩu mawoni nĩ moywo na andũ moiga mũtaratara nĩ mwega ũrĩkũ. Gũkũ ngiraundi jeci ti ngenu na jeci nĩ ndakaru ta rĩu mũrata wakwa nĩ acira wega mũno haha, oiga mũndũ mũnini kũigĩrĩra ngima metha igũrũ nĩ kĩbarũa kĩritũ mũno. Mũndũ ũcio nĩ athomire, mũndũ ũcio nĩ agire wĩra, na harĩa athiĩ kwĩnyitĩrĩra kũiga kabiacara gake rĩ, thirikari nayo nĩ ĩne ĩkuĩte mathĩna mayo mothe. Na ũmĩririkane mũndũ ũgwĩtwo Ikua rĩ, thirikari ĩrĩaga mũrugi atanarĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndoka kũiga biacara yakwa rĩ, andũ acio nĩ moka nĩ magĩra biacara license, nĩ ũkona tiguo? Haya, hĩrĩa ndahetha kabiacara gakwa kanini rĩ, mũkanjũ nĩ wona okire nĩ agĩrire mbeca, ũguo mũndũ ũcio ndarĩmenya kana nĩ nyendirie kana ndinendia. Mũndũ ũyũ mũnini ũrerwo atĩ nĩwe rũciũ, we nĩwe rũciũ rwa bũrũri rĩ, na nĩwe ũrerwo thiĩ wĩke, thiĩ harĩa atĩ nĩgetha mũthondeke rũrĩrĩ. Kwanja tũrerwo atĩ tũhikanie tũthondeke rũrĩrĩ, ũrahikania ũhe mũndũ mũtumia kĩ? Angĩkorwo we mwenyewe ciaku nĩ ũraga rĩ, nĩ ũkũhota kuona kĩndũ ũkũhe mũndũ? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, bwana Ikua, thirikari gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ĩrendera mbeũ njĩthĩ kaũndũ kega orona kamwe. No korwo no yende gũtũteithia, matũrie nĩ magatwakĩra iganda nĩgetha tuone gwa kũingĩra. Thaa ici ona iganda iria ciĩkuo nĩ kũhingwo cirahingwo. Mawĩra marĩa matwĩrĩire mothe, handũ ha matũhe mawĩra, marateng'erania ta ithuĩ ta thia, tondũ matirenda mũndũ ũkũhota gũcanũra mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana kũrĩa icagi-inĩ. Niĩ ũrĩa ingĩenda thirikari nĩ menye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, bũrũri ũyũ ti wa itonga, nĩ wa andũ othe, na mwananchi rĩ ena hinya wa kuga ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa, akiuga. Na twĩtĩkĩre tu, tondũ ĩno nĩ bomu ĩkoragwo ĩngunĩkĩrie. Ũngĩkona bũrũri andũ ethĩ kana bũrũri waikara gĩthemba gĩkĩ ti biacara, atĩ thirikari ĩrenda kũhĩtũkia maũndũ kũringana na ũrĩa ĩkwenda, hĩndĩ ĩrĩa ĩtuthũka nĩ kũrĩkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. No tondũ thirikari ndĩkwenda kwĩrwo ma, ĩrenda mũndũ ũrĩa ĩramĩhenia, ũguo ndĩngĩka atĩa. Ndĩronire tũgĩthiĩ kũingata Gachagua haha, magĩthiĩ kũingata, gũtirĩ handũ ona hamwe nginya tũcagi-inĩ tũrĩa tũnini, ũguo mheshimiwa akorwo akiuga nĩ meragwo Gachagua nĩ araingatwo, Gachagua nĩ thiĩ muge ona, thiĩ muge ona. Kwagĩte hĩndĩ ya finance bill ona makĩrehe thĩinĩ wa wodi, makiuga thĩinĩ wa wodi andũ magĩcemanie makĩrwo atĩrĩrĩ, finance bill ĩno ĩrarĩrĩria ũhoro wa kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Ĩkĩra koma hau nĩgetha twathiĩ kwĩ wakiri mwena ũrĩa wakĩte rĩ, atwĩre kana nĩ mũingĩ no ũhote gwĩcokanĩrĩria na ũhote gũthomithania o enyewe kana watho nĩ wĩtĩkĩrĩte. Kate, mwaro nĩ waku mwena ũcio. Thengio mũno Ikua. Na wakiri na ũkorwo agĩcokia kĩũria kĩu, no ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũteng'ere kũrĩa mwena wa Nyahururu kũrĩa Peter Mwangi ehandĩte cemba nĩguo atũrehere uge wa aikari a mwena ũcio. Ngatho Ikua wa Mbuci na Kate Muthoni, ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, na ndĩ haha tũnyitanĩire na amwe a aikari a taũni ĩno tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũthondeki wa bajeti na kana nĩ makuruhanagio wega thĩinĩ wa ũthondeki wa bajeti, nĩ no karũgendo gakoragwo ho, na kana mawoni mao ona rĩrĩa maheana, kana mawoni mao nĩ mathikagĩrĩrio. Na ndĩ haha ndĩ na mũndũ wa nduthi, mũtwarithia ũmwe wa nduthi agĩtarĩrie kana o nĩ makuruhanagio na kana nĩ mathikagĩrĩrio. Hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku? Gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njue, mũikari wa taũni ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Ũhoro wa ũthondeki wa budget nĩ ũhoro ũturũhĩte na njĩra nene mũno makĩria, tondũ ĩkoragwo ĩ benji nene mũno, tũtiambaga kũheo kanya ga kũhota gũtaũkwo nĩ kĩĩ kĩu kĩ hau tũrareherwo. Ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti, koguo nĩ tũngĩhoya tũkaheagwo kanya ga gũthoma budget ĩno, tũkamenya nĩ kĩĩ gĩ thĩiniĩ, nĩgetha tũkĩreherwo tũkamenya moritũ marĩa ĩkuĩte na mohũthũ marĩa ĩkuĩte. Koguo nĩ tũngĩhoya budget tukaheo ithuĩ twĩ ta arĩhi igoti, tondũ ithuĩ tũkĩrĩha igoti, Na mbeca cia budget cikioneka through ithuĩ a Kenya, ithuĩ tũrarĩha igoti, tukamba kũheo kanya, tukamba kũrora nĩkĩ kĩ budget-inĩ ĩyo, kana nĩ tũkũhota kana nĩ kĩritũ mũno gũtũkĩra. Na hihi rĩ, ũthondeki wa budget nĩ tũĩ no karũgendo, nĩ process. Hihi nĩ mũkuruhanagio ũthondeki-inĩ wa budget ĩtanakinya nĩ gũthomwo? Tũtirĩ twareherwo, tũtikuruhanagio, tũngĩũĩ tũtikuruhanagio tondũ tũtirĩ twareherwo page ĩyo tũkahota gũthoma, tũkagĩa na ũtaũku nĩkĩ kĩ budget-inĩ ĩyo. Noguo ũcio no woni wake. Njikĩrie mwĩroreri ũngĩ wa Inooro TV haha mwena ũyũ, hihi atũhe woni waku. Hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku? Marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Maina, mũikari wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, na niĩ ndĩ mwanabiacara gũkũ mũciĩ wa Nyahururu. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno mahinda marĩa budget ĩrathondekwo, ĩkaga kũmenyithio andũ, makaga kũmenyithio na makaga kũheo ihinda rĩa kũhota kũ-interpret ũrĩa yandĩkĩtwo kana ũrĩa ĩbangĩtwo. Na rĩu ũndũ ũcio ngona ũkoragwo ũrĩ wa kũhinyĩrĩria Wanjikũ mũno, nĩ tondũ ambindagwo athondekerwo budget atakũheo chance ya kuga nĩ njega kana ti njega. Na rĩu nĩ tũrona thirikari mahinda marĩa ĩkwenda ũndũ woererwo na njĩra ya hinya, ta ũhoro wa SHA, mareka campaign biũ o harĩa hothe mũjumbe athiĩ akerwo athomithanie. Mararega gwĩka ũguo rĩrĩa magũthondeka budget. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ nĩ tũgĩte na ũigĩrĩrĩku wa kwenda gũthomithia Wanjikũ, kũmera atĩ ti itherũ budget ĩyo ĩthondekagwo na ĩkaheanwo kahinda kanini mũno, ona page icio ciothe ingĩ andũ mangĩkahota kũ understand matingĩhota. Koguo nĩ gũthondekerwo tũthondekagĩrwo budget, ithuĩ gũtirĩ handũ tũheagwo part ya kũ participate. Na hihi mũngĩendekithia atĩa nĩ ũndũ wa mũthenya hĩndĩ ĩngĩ? Tũngĩenda mahinda marĩa yathondekwo ũkaheanwo ihinda, ĩgacoka ĩkareherwo Wanjikũ through andũ arĩa othe mangĩenda gũthomithania, okorwo nĩ toguo ma MCA makoya jukumu ĩyo magatũthomithia, okorwo nĩ member of parliament mageta mĩcemanio magathomithania ũguo, makaheana ũrĩa budget ihana, nĩgetha ithuothe tũnyitanĩre ũndũ ũcio, budget ĩgakorwo ĩ njega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thengiũ mũno. Ũcio no uge wa amwe a aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu. Toguo waigua nĩ atĩ ona thengia gũkorwo mĩcemanio nĩ ĩtanagwo ya mũingĩ rĩrĩa budget ĩraharĩrĩrio, aingĩ ao matikoragwo na ũmenyo kana makĩmenya rĩrĩa mĩcemanio ĩrekwo, na kana ona arĩa mekinyia kuo kana mawoni mao nĩ mathikagĩrĩrio. Na handũ-inĩ ha Inooro TV, nĩ ũndũ wa mahinda, handũ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Laikipia. Na tũkwerera kumana na hau kũrĩa ona mbere ya tũthiĩ tũkĩte mwena ũyũ, nĩ tũiguire Alex Mũrĩithi akiuga atĩ andũ matirĩ na thĩna wa kũruta magoti, bata nĩ mahingĩrio motungata o hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No wakiri, warora bajeti ĩno thirikari ĩrendekithia ya mwaka wa 2025 na 2026, bajeti nĩ ya tririoni 4.2, no hoka nĩ ũrĩhi wa mĩcara na kũhingia mabataro mangĩ nĩ tririoni 3.1, na koguo nĩ kuga atĩ mbeca iria cigĩtwo cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere no birioni 644. Na nĩ tũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na bũrũri nĩ ũraterebwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ bata wa mũingĩ nĩ kuona tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ti ũrĩhani wa mĩcara? Bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire? Aca, ona survey iria ciĩkĩtwo nĩ cironania bũrũri ndũrathiĩ na mbere wega. Nĩ ndũire njugaga hĩndĩ ciothe, ũkĩrora ũndũ coka na thutha wa nĩ atongoria arĩa manatongoria. Rĩrĩa Mwai wa Kibaki aingĩrire thirikari-inĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũngĩarorire mekire na thirikari yake yarĩ kũrora maũndũ marĩa mangĩrora, maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, atumia, maũndũ marĩa mangĩhe economic stimulants iria mangĩtũma andũ makorwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩkĩo andũ marĩhire igoti mũno. Ngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere KRA yahotire gũ surpass target, tondũ andũ nĩ marĩhire, tondũ nĩ marona nĩ kũrathiĩ we wega. Rĩu tugaga ũtongoria ũkoragwo wĩ kĩndũ kĩa bata mũno. After ũrĩa gwekĩkire na budget ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ndĩrespectaga thirikari nĩ ĩngĩrageririe gũthomithia andũ civic education, ĩthomithie andũ budget ĩthondekagwo ũũ, na yagĩrĩirwo gũkorwo initiative ya bunge. Korwo ndĩkĩrĩ mũtongoria harĩa, mũthi mwanjie na kwamba gũthomithia andũ nĩguo tũtigacoke harĩa twarĩ. Wa kerĩ, wĩtĩkĩrie ihonge citarĩ cia thirikari, NGOs, ũci encourage gũkorwo cigĩkorwo na caucus na mĩcemanio na forums cirathomithia andũ ũthondeki wa budget, nĩguo rĩu tũgĩũka public participation rĩ, andũ arĩa maroka kũ participate rĩ, nĩ marahota kũheana woni wao kuma harĩ position ya information. Na kuma hau rĩ, budget ĩgĩthiĩ gũthondekwo, andũ othe nĩ marĩiguaga atĩrĩrĩ, budget ĩno nĩ itũ. No rĩu budget tũreheirwo, ona nĩ ndĩ ta wakiri, ndiũĩ nĩ rĩ constituency itũ yetanirwo gwĩkwo atĩa. No nyita arabu ũgakora budget ĩyo yathomwo rĩ, mbeca iria rĩrĩa twathondekire katiba rĩ, nĩ twathondekire thirikari cia county. Mbeca iria ũrona thirikari ya county ĩarokĩtĩtwo rĩ, na mbeca iria cira allocatwo development harĩ thirikari ĩno, thirikari nene rĩ, difference ningĩ nĩ nene mũno. No nĩ twa devolvire maũndũ maingĩ mũno ma kuma thirikari-inĩ nene gũthiĩ thirikari-inĩ ya kĩ county. Koguo mbeca icio ciagĩrĩirwo gũtwarwo kĩ duplicity nĩyo nyingĩ na wastage of resources. Na hĩndĩ ciothe kĩrĩa kĩra gĩturaga andũ mũno rĩ, Auditor General hĩndĩ ciothe akĩaria akoragwo akĩaria ũhoro wa wastage na kwaga ũigĩrĩru harĩ maũndũ marĩa, harĩ ũrĩa mbeca ciatũmĩrwo. Koguo nguga atĩrĩrĩ, tũtirorete, tũtithiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ kĩeha mũno kuona harĩ tririoni inya point gaturumo igĩrĩ ithatũ, tririoni 3.1 rĩ, cirathi he recurrent bills, that is mĩcara, mĩcara, allowances na maũndũ ta macio ũguo. Nayo development tũkamĩhe 600, 646 billion. Nona difference ĩyo nĩ nene mũno. Hihi nĩ kĩĩ thirikari ĩngĩhota gwĩka ĩkorwo ĩkĩgeria kũrehe mbeca nyingĩ mwena-inĩ wa development nĩguo mbeũ njĩthĩ yone mawĩra? Nĩkĩ? Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ĩka maũndũ marĩa mangĩtũma aigĩrĩri metĩkĩre gũka kũhingũra industries gũkũ. Gũtirĩ concern thirikari ĩronania. Ũngĩrora kambuni iria cirahinga, nĩ hakuhĩ kambuni 9,000 iria cirahinga. So rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩhutie. Nĩ rĩthũku. Na rĩu rĩ, thirikari ndĩronekana ĩ concerned na hau, ĩ concerned na ciaca. Tũhana ta tũcokete ithurano-inĩ. No korwo nĩ ĩrahota ku address maũndũ ma industries, tondũ rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene, ũngĩrora trend ĩrĩa ĩkuo rĩ, nĩ gũkorwo cost of production nĩ igũrũ mũno rĩ, kambuni nyingĩ cira opt gũtwara operations ciao nja, cigakorwo gũkũ nĩ warehouse products, ithiĩ thondekere na kũrĩa nja, ndehe finished products. Macio nĩ maũndũ mamwe magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo mũno, na maũndũ macio mokaga na budget. Mwambe mũrore taxes, mũrore kũ make sure onjoria nĩ marahota kũruta biacara matarĩ na ihĩnga nyingĩ. Gũkorwo na kwĩ hĩndĩ mahĩtũkirio makerwo akorwo nĩ ta ngari, ririkana thirikari na Kibaki maingĩra oro ũguo, nĩ mageririe kũ reduce budget mũno na wakorwo nĩ allocations iria ciraheanwo cia luxuries, go travel na kũu nja. Kũnyihia thabarĩ. Ĩ, kũnyihia thabarĩ, tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ, kwĩ hĩndĩ ndarĩ Arusha, no nĩ gatene, no mũcemanio ũcio rĩ, andũ a thirikari ya Kenya marĩ aingĩ mũno, marĩ aingĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũtihotaga gũkorwo tũgĩtwara timu nini, tũratwara andũ aingĩ nĩ ũndũ wa allowance iria, per diem iria cikũheanwo. Kwagĩrĩirwo kũhĩtũkio kũgĩe na discipline, tondũ watho wĩho, kĩrĩa twagaga nĩ discipline. Haya, tũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ we wakiri. Ihinda nĩ ikinyi twambe tũhũmũke o hanini, no tũgĩcokereria nĩ mũrũgi nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria ĩ hihi kĩhumo kĩa magoti ma kaunti kiumanaga na kuona kana thirikari cia kaunti ingĩhota atĩa kũngania magoti maingĩ nĩguo ihote kwĩrũgamia na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Twambe tũhũmũke, nĩ tũracokereria. When I have back pain, I reach for two tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Jumamothi nĩ tarĩki 7 mweri ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ngai nĩ arongoririe o tene ithuĩ tũtuĩke andũ ake, koguo tũtirĩ a ngoma. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Tũrĩ agũre na thogora na Ngai agatũrongoreria o mbere. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 7 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ngahiha cia kĩndũrĩrĩ Rumuruti gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ angĩ magĩthamio kwao. Aikari a mĩhang'o Kayole gũtetia wagi wa maĩ na gũthũka kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko. Arĩmi Mĩrangi-inĩ Nyandarua kũhũrwo njeki thutha wa kũheo ng'ondu thirikari ya kaunti ĩkĩheana njanjo. Na mũingĩ na atongoria matũũra-inĩ matiganĩte kũnyitanĩra kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Tũrorete kũrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũtaratara wa gũthondeka bajeti. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, Mũrũngi, ndĩrenda ũtũtarĩrie ĩ hihi thirikari cia kaunti ikoretwo ikĩrĩkana itirahota gũkinyanĩria ũngania wa magoti, itikoretwo ikĩhota, no nĩ ira thirikari nĩ ira expect andũ a Kenya marute magoti ma gũkinyanĩria tabarĩra, no thirikari ya kaunti ndĩrahota kũngania kũringana na ũrĩa ĩkĩrĩire. Ĩ hihi nĩkĩ ingĩka thirikari cia kaunti ingĩka nĩguo kũngania mbeca nyingaingĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithia ona Wanjikũ kũrĩa kũnyihanyihĩrio mũrigo wa magoti? So ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na gĩoka wega nĩ ũndũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta mwaka ũcio ũmwe na nuthu gũteithĩrĩria kaunti kũrora nĩ atĩa mangĩrogota magoti makĩria twĩna kambuni ĩyo ya EcoCap. So na ndathiĩ kũrĩ kaunti itiganĩte rĩ, ĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩirie nĩ kaunti ya Kajiado haha, ndĩrathiĩte nginya Nyandarua, ndĩrathiĩte Mandera, ndĩrathiĩte Gĩthumo, nĩthiĩte kaunti makĩria ma 10 kũrora nĩ atĩa mũngĩka na kũmateithia nĩ atĩa mangĩka nĩgetha mahote kuongerera ũgoti wao. Na tũgĩthiĩ kũu rĩ, ndĩrathiĩ na experience ĩrĩa ndarĩ nayo Laikipia, ũrĩa ndahotire kuongerera kuma mirioni 468 ĩgĩkinya nginya birioni 1. Rĩu rĩ, ũngĩrora constitution itũ rĩ, harĩ schedule ĩtagwo schedule 4. Schedule 4 nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte functions kana mawĩra ma county government. Ĩkauga county government rĩ nĩyo nyene thibitarĩ, maũndũ macio mothe. Na harĩ Ũrogoti wa magoti rĩ, magoti makoragwo marĩ maita matatũ harĩ county government. Ũrogoti wa mbere rĩ, ũkoragwo nĩ taxes, ũrĩa ndũngĩcenjia, ĩyo ĩrĩ ho. Kwa mũhano, property tax, tukauga property tax rĩ nĩ percent ĩigana ũna. Ũndũ wa kerĩ rĩ, magoti ma county rĩ maumanaga na service. Waheana service rĩ, ũkarogota ũgoti. Mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ wamũthima thakame, nĩ weka nĩ weka, ĩyo nĩ service waheana, ũguo nĩ ũbatiĩ rĩu nĩ kũrĩhwo. Kana angĩkorwo nĩ gĩthĩnjĩro rĩ, nĩ warora ng'ombe, nĩ wahũra stamp, ũkanengerwo 50 bob. Ũgoti ũngĩ wa gatatũ rĩ, nĩ ũgoti ũrĩa ingiuga nĩ ta permit kana license. Ĩno nĩ nduka. Ĩyo nduka rĩ, nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩna permit na license o mwaka o mwaka, angĩkorwo nĩ kĩndũ ta bar kana kĩndũ kĩngĩ ta kĩu. Wa kana, no ũcio ndiwoyaga tarĩ ũgoti mũno rĩ, rĩu nĩ penalty waga kũhingia maũndũ maya. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha county ihote kũrogota magoti makĩria? Mbere biũ rĩ, maũndũ maya ma taxes rĩ na maũndũ ma property rĩ, no nginya register ikorwo ĩrĩ improved. Reke ngũhe mũhano. Rĩu ta Kiambu, kana nĩ tuge Laikipia, njugire nĩ wega heane mũhano na kũrĩa nyumĩte. Rĩu ta Laikipia rĩ, register cia kũrogota magoti iria nyingĩ rĩ, nĩ cia mĩaka 10 na mĩaka 5 mĩthiru. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakiri Njiri haha ũguo rĩ, mũgũnda ararĩ naguo ĩka 1 taũni rĩ, nĩ agayanirie tene na akĩendia na ũgĩcenjia use, no ĩyo ndĩrĩ ĩra registerwo kana ndĩrĩ ĩra updatewo. Ũguo rĩu ti Njiri rĩu mwene mũgũnda, nĩ ABCDE, acio nĩo ene mũgũnda. Na ũrĩa tũrarĩhagia mũgũnda ũyũ mĩaka 10 rĩ, nĩ wongererekete bei. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ĩngĩ rĩ, nĩ kũruta wĩra. Kũruta wĩra nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo ndĩrahota kũrogota mbeca ndaheana service rĩ, ũguo no nginya heane service wega nĩgetha ndogote mbeca. O hau hau ũguo rĩ, hagakorwo na control. Ici mbeca, angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrathĩnja ng'ombe rĩ, nĩ ndaheana service, no niĩ ngũthĩnja ng'ombe na ndogote mbeca icio ndĩcikie mũhuko, ningĩ ndĩtũma. So hakorwo na control, ngauga nĩ wathĩnja ng'ombe ĩ, na niĩ nĩ niĩ ndĩrarogota mbeca, no ti mbeca ũguo ndĩrarogota, nĩ gũkwĩra harĩa nĩho ũgũikia, so cashless. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ kũruta wĩra. Nĩ tuge nĩ mũhũri biacara ena nduka yake harĩa, ũngĩigua atĩa ũkĩhũra biacara harĩa ĩ, na nginya customer matirahota gũgũkinyĩra? Nĩkĩ? Kwaura rĩ, andũ matingĩkinya haku, na mbeca ici rĩ ũraruta nĩgetha wĩra ũrutwo, drainage na kĩ, gĩko hau kũnunga na kĩ, nĩ ũndũ thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩrutĩte wĩra wa kũrogota rĩ, ndĩrarogota. So rĩu maũndũ rĩu macio mothe rĩu mangĩrorwo rĩ, hacoke hakorwo na kĩndũ kĩrĩa important mũno rĩu makĩria gĩothe rĩ, nĩ monitoring. Tũkarora atĩrĩrĩ, ira tũrarĩha, ũmũthĩ tũrĩha, rũciũ tũratanya gũkorwo tũrĩha, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ tũrarogotete mbeca, nĩ tuge mirioni 100 mwaka ũyũ rĩ, nĩ atĩa twĩkĩte nĩgetha tũhote kũrogota makĩria tũtakuongerera igoti? Hau nĩho andũ mekaga atĩ tũtakuongerera igoti. Are you improving your service? Ta thaa ici kaunti ciothe ũngĩrora rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathibitarĩ magoma rĩ, revenue ĩthiaga thĩ. A sure way that maũndũ matirathiĩ na mbere wega kũndũ ndĩrarĩ rĩ, reke heane tu mũhano, Gĩthumo. Ũkĩrĩkĩrĩria. Ĩĩ, Gĩthumo twathiĩ rĩ, register ĩno rĩ, nĩ yatwarirwo igoti-inĩ. Ũguo yatwarwo igoti-inĩ rĩ, magoti ningĩ magĩthiĩ thĩ ma kũrogota, nĩ ũndũ rĩu mbeca rĩu itiarogotirwo kĩ. So maũndũ macio mothe mangĩigwo wega rĩ, maũndũ nĩ megũthiĩ wega na mbeca nĩ cikuongerereka wega. Aya, thank you, thank you. Tũhe uge waku wa mũico. Uge wakwa wa mũico nĩ atĩ thirikari rĩ, ĩtige gũtuĩka nĩ kũramba stamp. Thirikari mũno mũno ĩrore onjoria nĩ marahinyĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo pending bill, na makahinyĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa thirikari gũkomba makĩria, ũguo rĩu magacindana na mwonjoria harĩ bengi kũgĩra mbeca. So wa mũico njuge atĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ andũ nĩ mahotete gũtayũkwo. Rĩu andũ ta Alex nao nĩ maraumĩra makauga nĩ tũrenda, nĩ tũrenda. Na ũrĩa tũngĩka nĩ tũthiĩ na mbere gũthomithia andũ nĩgetha ĩkinye handũ ũrĩa thirikari ĩbatiĩ nĩ gwĩka kũringana na sheria rĩ, ĩgeka ũguo, nĩ ũndũ sheria witũ nĩ njega mũno. Ngeithie eroreri othe mũno mũno, nginya andũ arĩa maratũrora kuma Laikipia kũrĩa nyumĩte, na maũndũ no megũthiĩ na mbere wega. Aya, thank you, thank you. Mwĩroreri, ũcio nĩ Mũrũngi Ndaĩ, ũcio arĩ CC wa Kĩgĩna kaunti-inĩ ya Laikipia, na no kũigua nĩ mũtaramu kana mũthathaũri wa maũndũ makonainie na kĩgĩna. Na rĩu wakiri Njiri, tũhe uge waku wa mũthia, mahinda maitũ nĩ mathirĩte, kiugo gĩaku kĩa mũthia. We mwĩroreri, niĩ uge wakwa wa mũthia nĩ atĩ thirikari ĩrũmĩrĩre watho. Nĩ twahĩtũkirie katiba mwaka wa 2010. Katiba ĩyo nĩ ĩrũmĩrĩrwo. Andũ thirikari ĩcoke ĩmenye raia ĩrĩa ĩrandira nayo ũmũthĩ nĩ raia informed mũno, na ĩmenye mbeũ njĩthĩ nĩ andũ mena gĩthomo, nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩona mawĩra. Koguo maũndũ marĩa mothe tũreka ta thirikari, tũkorwo tũkĩrora kũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota kuona mawĩra kana ũrĩa ĩngĩhota gwĩ sustain. Na tũkĩhĩtũkia bajeti, tũhĩtũkie bajeti ĩtarahinyĩrĩria Wanjikũ. Tũrore priorities citũ wega, tũtige gũtwara mbeca mĩena tũrona outrightly mbeca ici tũraroketi mwena ũyũ rĩ, mbeca icio citirateithia raia. Tũtige gũkorwo tũkĩrora harĩa ngwĩguna niĩ ndĩ thirikari-inĩ, ngorwo ngĩruta wĩra kũringana na trust ĩrĩa ndaheirwo nĩ andũ ngĩthurwo nĩguo ndũgamĩrĩre indo ciao. Reke thirikari ĩrute wĩra kũringana na katiba na ĩkorwo ĩ fair kũrĩ andũ othe. Aya, thengiũ, thengiũ mwĩroreri. Ũcio nĩ wakiri Kariũki Njiri. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, ndĩragũikia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua, nake akorwo akĩrĩkĩrĩria na mwena ũcio. Nĩ ngatho Kate, nĩ mwatwarithia na njĩra njega. Ndĩrakena mũndũ ũretwo Arap Karori arauga ĩkũrĩa Rũirũ, agakiuga nĩ twambaga gũthomithio mbere ĩtahĩtũkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Mash wa Naivasha nake agakiuga onaho nĩ hagĩrĩire kũrorwo na tũkaheagwo mweke mbere, tũkamba gũthomithio. Na wa mũico agetwo Ngabi arakiuga e mĩtambo-inĩ. Reke tũrĩkĩrĩrie tu uge waku tu wa mũico na ndagĩka 1, tondũ ndĩrona mathaa nĩ gũthira marathiĩ. Ah, thengio bwana Ikua. Niĩ ũrĩa ingiuga uge wakwa wa mũico, no njugire thirikari ĩtĩkĩre ĩhe mũkenya rĩera rĩega rĩa wĩra, na ĩtĩkĩre tu ĩtige kuongerera magoti, tondũ kuongerera magoti rĩ tikuo kĩhonia kĩa bũrũri. Korwo no mahote gũthinga kũrĩa mbeca irorĩra rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ mũno. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩmenye bũrũri ndũngĩikara gĩthemba gĩkĩ maratũiga, tondũ nĩ ũrabatara maũndũ maingĩ, na tondũ mbeca ici ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara ciume mĩhuko itũ rĩ, reke thirikari ĩtũhe rĩera rĩega rĩa wĩra, nĩ ĩtũnyihĩrie magoti marĩa ĩratũnengere manene, nĩgetha ona wakĩhota kũgũra kĩndũ na ũgakĩhota kwendia kĩndũ. Ngĩrĩkia ngeithie njeci ya kũrĩa gwakwa Gĩthũrai, na ndĩmere nĩ ndakena mũno ndĩrona makĩnjĩra me hamwe na ithuĩ, matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Tom wĩ harĩa Kasimati. Na mũndũ ũcio nĩ mũthuri mwega, nĩ anyitagĩrĩra njeci na nĩ arageria kũmatarĩria ũrĩa finance bill ĩhana. Kũrĩkia na mũndũ wĩtagwo Kĩng'ori wa kũrĩa Mwĩhoko, na ndĩmwĩre wĩra ũrĩa mararuta nĩ mararuta wĩra mwega biũ. No no nyende kwarĩria thirikari kaũndũ kamwe tu, ndĩmere Sekondi 10 tu. Ĩĩ, njĩre thirikari ũndũ ũmwe, nĩ matige tu kũhukia mbeũ njĩthĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ũkuona maga mawĩra, nĩkĩo ũrona makiumĩra na moimĩra rĩ, nĩ matige kũmahũra, tondũ mawĩra marĩa thirikari yerĩire mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩmo marathiĩ kũrora, tondũ nĩ yagĩrire kũmarehere ũguo. Mona mbeũ njĩthĩ wona twaimĩra, o metĩkĩre nĩo matũmĩte tumĩre, nĩ tondũ nĩ matũimire mawĩra marĩa matwĩrĩire. Na tuge Ngai arathime Inoro. Thengiũ mũno. Ũcio wĩtagwo Kĩmani wa Werũ na nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na no mwonjoria, na no tũrĩ kũnyita ũgeni rĩngĩ. Thank you. Alex, Yes, sir. ũrorete kamera ĩrĩa rĩ, Ĩĩ, nĩguo. ndũkiuge ciugo ciaku cia mũthia. Ĩ, wa mbere njuge nĩ thengio nĩ kamweke kau Ikua ũheire njuke twaranĩrie. Niĩ ngwĩra thirikari kiugo kĩmwe, ngũmĩra mũkenya na mwaco mũyuthi ti mũkenu, na gũkira ti gwĩtigĩra. Ĩmenye nĩ tũrecira na nĩ tũrethugunda na tũtigwĩtĩkĩra bũrũri witũ ũrĩre. Kũrĩ mũikari wa Kenya na mwaco mũmbeũ njĩthĩ, ndĩmwĩre tũtigũkua ngoro. Ũyũ nĩ bũrũri witũ na tũtikũingatwo, na bũrũri ũyũ kũrĩa guothe ũgũthiĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũgathiĩ kugaga bũrũri ũyũ nĩ wi na maũndũ marĩa mekũhanĩka bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ liable generation ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka. Ndĩkĩrĩria na kuga ngeithie njamba yakwa, mũrata mwega mũno ya kũrĩa ũguo Gatũndũ ya rũgongo, ĩtagwo Mũciri wa Kagoni. Nĩ arathomithia andũ ũhoro wa finance bill, aramanyita o mũthenya o mũthenya. Na niĩ Sunday nĩ ngakorwo na gĩkundi kĩrĩa ndongoragia gĩtagwo kĩa Ngandĩ, twarie ũhoro wa finance bill, tumenye tũrathiĩ na mbere atĩa. Na ngĩrĩkĩrĩria, ndingĩriganĩrwo nĩ mũikari wa kũrĩa Mwĩki Kasarani ward, Kasarani constituency, ndĩmwĩre athiĩ na mbere kwĩyũmia. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ithuĩ tũkũũthondeka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ngatho cia mwanya. Ũcio nake etagwo Alex Mũrĩithi, na nĩ mbeũ njĩthĩ. Na ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga, nake arakiuga Moses Gĩtonga auma mĩtambo-inĩ kĩti, nake njĩra ngũgeithie, nake njĩra tũgũthi o ũguo o kahora kahora na makĩria, tũkĩaragĩria mwĩroreri na mũkenya ituri-inĩ ciothe kaunti 47, nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ. Niĩ kĩti ngũkinyia hau. Mwĩroreri, nĩ ngatho cia mwanya, ũgĩe na mũthenya mwega. Niĩ rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ona inyuĩ mwagĩkorwo mũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri cianyu kana kũheana uge wanyu kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa mena kũu matũũra-inĩ, tũkamũcokeria ngatho. Ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.